timutware hata nikiruwe kia wendo harakisha baby kana tuikana bure matwamenyana nikahinda kanini ngukwira tumeire nditurite matumbi nditurite maingi hotagukana coco ndabujegegeragio na mwakishiko my sweetie honey we come baby come my sweetie darling ngwenda tena ngoro emwe mulimu wa wendo wendawa yakwa iwa mwendo hakika baby come Emerio ngituka isongerere ngui yerumagira mundu no thoriri ninge mugwe otuko sokagio na nduma no gacokerio no haria okira sege waigua uruneni we urage maisha ni mako kuikaro ria ngwenda wanjukaro nguseindi ngurute saitani utire kundu kunene ukuira wanjukaro nguseindi ngurute saitani ewaigua wate mwera mbere ya ruhio njuguna wa Musafa urio Alabama segio tuirio nchampagia tiurente mumbani ndamenya thayo wakwa ndionaga mathagira riũa-inĩ na ngeria no kũrumwo kengethe thayo itaneyũraga sege waigua ũrunenie wĩyũrage maisha nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũkaro ngũceindi ngwĩte saitani utire kundu kunene ukuira wanjũkaro ngũceindi ngwĩte saitani nĩwaigua wate mwera mbere ya rũhiũ Mama Pateresia meseji zako nimezipokea salimika sana uranjĩra ndĩũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica uranjĩra ndĩũnyonaga koroga-inĩ gwaku thakame kahaica ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kama nduĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kama nduĩre haha koroga-inĩ gĩaka uranjĩra ndagwĩtĩkĩra safi cia thito nĩ niĩ ũkũne ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe cume kiuma njoe mathabu thimitie kiuma nĩ niĩ kuga ciothe ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka toni yangi ndoiga ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka ndingĩũmbĩka niĩ ndingĩũmbĩka kaba nguĩre haha koroga-inĩ gĩaka aca ici citigonio njarũmi nderũ makeni ndetere andũ akaĩ tondũ andũ aka nĩ gwaka makaga na magagĩtũrerera twana njuge mbuka na njakie kang'ora nĩgetha arũme a thikũ ici maigue marauma nja matarĩ mũbango thutha-inĩ makarĩria andũ othe tigai ndĩraruta mahĩtia mamũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma nja injiĩkaga ũngĩtuĩka ũguo mainjiĩkaga gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngiuma nja ĩngĩhĩtũkaga karora thĩ tondũ nĩo yabuata no ikereka ona niĩ njũrie kĩũria mũcokie njĩra indũrũme ndeirwo kĩrĩ na waigua wathiĩ njoga kunderia maya ũgathia kana agwĩrĩire tigai nĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio
ingiuga mundu akinderie gwake ahetia kuma njahinjie kaga muturi mena semeregete kurihwo mbeca ciao cia mweri makirana turuge mambatha makinya kuo makienjia umbani sene akihutirie wa muru kiroko athie gwiteithia gikaga gacokire akinya kwa muhunjia hau niho tuhereire ngano ni kwivuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Etanomita, etanomita, mae etanomita, etanomita, mae etanomita, ya kweruta gawera 24/7 etikata gaheta cia kwa social media. Etanomita, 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 mae etanomita, ya kweruta gawera 24/7 etikata haters cia kwa social media. Etanomita. DJ Mac George in the mix. DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Watini wengi watasema ati nina maringo tangu niwe selebu najisikia sana akitua wajuya nimetoka mbali kabla nifike hapa nimeringiwa sana wacha pia niringe kidogo sio sana wacha pia niringe kidogo na sio sana na nekeo etanomita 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 emae etanomita ya kweruta gawera 24/7 etiketa gaheta cia kwa social media. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Mama yele, you're the only one for me. Mama yele, mama yele, mama yele, mama yele, mama yele, you're the only one for me. Mama yele, you're the only one for me. Bana Congo baye, Bana Gaboye, Espebas, Nyata. Kaila Tikaya la patrona, Gilda Sambendengese. Mon ami Gaël, Iloïdjo,
finest, DJ McGeorge Msafiri. Man le meilleur, et donc le coindo à toi la bouni. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msafiri. Nani mwingine wewe? Shimba Bonga Sakala Telema Aplotalo Yirikacho Tikotisa Shimba Bonga Sakala Telema. Inoro's finest, DJ McGeorge Msafiri. Ozalaki kozela biso epai bomesana kozela tochange tokomi na bokoko bokolanda wewe DJ McGeorge in the mix. Leo karibu sana thini wa tafarira ya show ya muthenya mwega wa Friday. Ni muthenya wa tuga TGIF. Karibu sana tushowashoe ginya thaa imwe hwaini. Gukucagurite ni session hakuhi nawe tariki 30 Januari mwaka wa 2026. How you doing? 2299 in ROKE. Jigona rimu official. And of course mudogo toka Rwimbo. Ogutwaririe tuiguega muno. Tugishowashoa twi hamwe. In the meantime, karibu. Anije tagwa Jiguna wa Irimo. Alilo bagoshika. Kina kalobo mukolilo dwa butibi omwe wakoroto rwoci. Ana de kuhangira. Oi, tuna gitumi gya gukunguya. Hau hatire gaja. Turakunguya ni tondu January. Ni athira uguo. Toya guoko iguru tarikia machini. Ni thiru. Tajigirira guoko mutwe. Iranga ikaundu iguru riako. Jeicho. Atiri, ibaithe wiri. Ni muhoithanagia na nyina Irimo. Kuhoithania ni atia? Mugaturia maru hamwe mukahoya. Avana. Normally ni tugeragia riri. Kwaga kubesi meikarire itu muno na uria tungihoya. Hindu no gukiuria kana kuri hindimu muthenya umwe uguo mugokira mwina mudi wa mahoya. Kaigwa muthireke ni andu aria honoku. Andu aria honoku. Tariu mami na baba no nginya mangiahoithanirie o rucini magaturia maru every morning. Every morning. And before going to bed. Ayu tugikura ri nitwahoithagio nitwahona actually ri mundu ni orotagwo randomly ni mukuru akwira atiriri umuthi Juguna niwe ugututwara mbere ya mwene hinya. Ni uri wahoithia tahoithia tumahoya tumwe njigwe tutuke serious aikatiriri chokia ngatho ni undu wa Januari na uige February moko-ini ma Ngai. Athiriri ndukiambie avana ingeoithia niki tondu riri matukumami wanyu wa kwira totimami wa njira Ningiri una matuko maya ri ni more of what you do than what you pray. How ni ma you have no business praying and sleeping. It is true. Wona kafongeruta wira na ndukahoe definitely no uriona results utekumakania ni hoire kadu hoire. It is what you do. No ungehoya na nduike undu ri
no uriona resort no uriona negative kiria ri ari handu kihiko gikinyaga njuguna mutimia akamenya fiu muthuri ucio ndakauma ku na muthuri kuma atia ndu athuri ni mauma magathie athuri ni matigagira atimia micii agathama ku agathama ku agathie na hindio atia ni muone athama gwake na agathie no ugathita ku wathi ugetha wira kundu na ku ugaturaga kwä ndaticä te kå u må ciä atä ndä rauma kua uhikanä tie ni just the other day well ti mwaka å yå and I think it is not last year the year before 2024 rä u rä ngatica atä rä u rä ndekä te å guo he må hiki å ngä rä u nä å rä a rä rä ahikire matiahiũhaga kwamba gũthiĩ ona wahikania they still stick around magĩkĩhoka nĩ ũgwĩka atĩa nĩ ũgũte mũtumia ũyũ ũmahikie rĩu he mũhiki wa ina itanya rĩu na niĩ ndamũhea ũkamwĩhoka ũguo ai kwanza sahi hatuongeleshani akajũrina nani kamena huyo msichana at some point rĩ nĩ twathire tũkĩonana na tũkĩrĩanĩra na rĩu kũrĩanĩra nĩkĩ nĩ igongona onehu rĩu rĩ nyina irimũ rĩ nĩ akĩrehire kĩci mũno rĩu to tukũ ũguo kĩndũ ta thaa 4 rĩ nĩ twakoma kĩndũ ta thaa 3 mũndũ ata thaa 5 rĩ ngaigua uga atĩrĩ na twĩtoro ithuĩ rĩ how Ige rĩu toro wakwa nĩ wamba watuĩka rĩu hau toro wakwa nĩ watuĩka ningĩ ta thaa 6:30 akoiga atĩrĩrĩ all along nĩ ũtukũ gatagatĩ ningĩ tũgakoma ningĩ hana nĩ ngũcũngĩrĩra kĩndũ ta thaa 7:20 rĩ akoiga baba kama kĩendaga atĩ aya ndanjarĩria rĩ haya ĩgĩthiĩ kũhutia muda wa thaa 10 rĩ ta 9:30 rĩ ũguo rĩ ngĩguokĩra rĩu akomete mwena wa rũthingo-inĩ ithuĩ rĩ tũtiĩ twahota kũnyotoka gĩthomo gĩa atĩrĩrĩ ũrĩrĩ ũtigie ga space na kũrĩa rũthingo-inĩ atĩ mũno acukire mwena ũyũ kana ũyũ ti ũgĩkũyũ mũnyamũ nĩ ũturume rũthingo mũnyamũ nĩ ũturume rũthingo na mĩtwe-inĩ ũturume rũthingo na mũtwe-inĩ ũturume rĩrĩ hĩndĩ wa irimũ nĩ kanini she's tiny rĩu ĩ nyina irimũ rĩ ta kĩndũ thaa 9:30 rĩ ngĩigua hararara akĩigua kurumĩte kũu rĩrĩ agĩũka akĩndagarara ngĩigua gamba mwena ũngĩ ta tũmakinya twari ngathimiti ũguo tweri ngĩigua thiĩ ngĩagĩthiĩ ũguo ngĩigua ndanathiĩ bafu athiĩ ahĩtũkĩte auma mũrango ũrĩa main rĩu wa kũu tũrakoma ngĩigua ũcio athiĩ atĩa nĩ ndũngĩcoka rĩngĩ nginya arĩcoka rĩu rĩ ngĩmenya atĩrĩ nĩ ũrĩa ngwĩka tondũ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno athiĩ kũgĩra ta kĩndũ ta hũma enda kũruta ũrĩrĩ ta huko oke anime either haka mũtwe-inĩ kana gĩcakũi oke anime haka mũtwe-inĩ anima haka mũtwe-inĩ rĩ aume naniĩ angũithie ha ngwĩka atĩa ngũgarũrũka mũtwe ũthiĩ magũrũ-inĩ agũtheca ikinya oka kũnĩma rĩ ndaganie magũrũ no ndĩe mũnyaka thece gatagatĩ wa magũrũ rĩu rĩ ngĩgarũrũka ngĩkoma ndorete na kũrĩa magũrũ-inĩ na hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nĩ ndĩhumbũrĩte o hanini nĩguo ndona agĩũka rĩ nĩ kũrorire gũkĩa na nja kwĩna gotheri rĩu nĩ nguona moko make ũrĩa atariĩ ayũka agĩcoka oka rĩ agĩikara thĩ ũrĩrĩ ũguo rĩu nani rĩu ngomete mũtwe wakwa wĩ mwena ũrĩa mũtwe wakwa rĩu wĩ magũrũ-inĩ akiuga mwathani o rĩngĩ nĩ ndungata ĩrĩa yaku
ngimenya athiriri ni kienda uguo na ta nuthu-ini ni ugustangwo kuriawa hane ngustangwo kuriawa na tondu thitango icio ni itaciguitwo na no ciage kunjika undu ri ngukira thie ndigiagista nie njike atia ito ngai no agagwita akwire ngiuma ngithie ngioya gakogoyo ngihura safi ndahura safi ri ngithie kuhingura kihingo ri ngimukora rugamite hau uguo ena robu nona robu riu ni tari Superman robu no ahurutagwo arugamite hau ena robu uguo niguo muraika arugamaga mbere ngona robu wake ukihurutwo uguo akinjuria atiriri wathiko ngimwira wa mbere kundu guku ona ndigacoka niki tondu ona ndikomete ondathi gukoma ri ukambia kwiyariria gicoke ugakome hangi kwa irathireti ri anjukiririe thaa 8 akinjira ndari arakoma ati nio nio kioneki kirauga atia kimuria kioneki giake akinjira kuma na mathiko makwa na mutwe ndukunyitaine na mwiri mutwe ndukunyitaine na mwiri ati na CID cioka ciamba kurugamia mathiko ati nginya mwiri utumirirwo na utumanio na mutwe ngimoria tondu mutwe uma ku uma kwa muhiki ngimenya ni kujijire yarajire agwiciria ngimwira kiu ni kioneki kia wana undu ndojo ndungihoteka ngai ari ogitiini agakioneo yuma too explicit akijira riu rucini akijira ni ndina wakoma ndiki kioneki kiria kirangire none kionirio kioneki kingi agiriku niyo itete thakame uhuritwo ni muthuri wene atinya ndui ni mokaga uguo ndotire uragirwo kwene ungenda kumenya kihiko gitirathira ri ungenda kumenya kihiko kianyu na hina iri mundu ari kundu arathie ri kana ona ni riu ni menyete wa boina ndari kundu angithie ni tumikire twake twa maundu tari no tuthie nawe tuthie nake pati handu turi nie nawe nie nake nawe muke na nyina irimu ingi nake tuge mundu ta Gordoni no kana mutimia wake ukore atiriri ithuĩ matutigire haha o mararĩra o harĩa na matirĩ na ũhoro na ithuĩ na nginya atua kũinũka rĩ ndarakwĩra mũthiĩ kĩũria kĩrĩa aroka nakĩo nĩ rĩrĩ thiĩ na taxi kana ngari we ũke na taxi ndarakũhĩka ũcio rĩ ũkamenya ũcio rĩu nĩ etĩkĩra biũ ũngĩkona mwathiĩ auti muthi muikare thĩ na mũirĩtu ũngĩ wone oka aikara hau na ndara mind introduction ona ndati ndagĩkũria ũcio nũ na nginya mũinũka ndarakũria ũcio ndagĩkũndũ arathi she is here to stay ũngĩkona woka wakoma gĩtĩ-inĩ ũcũnge nginya kĩndũ ta thaa 8 na ndarakũria kana nĩ ũrakaire kana nĩ ũgũthiĩ toro ndagĩkũndũ arathiĩ rĩu nĩ atuĩte mĩkwa aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Kino na Nairobi yothe 98.9 uge na umwetu Inoro nĩkuo mũciĩ.
Inoro shesheni hakuhe nawe showa Tago fantaskirago kumba Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago wailimo ule wikaraga kuria Boston Ona ngogo na ngogo Tago joki alie Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago kefaya kuma Boston Massachusetts Turatwikania Watuwa wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagiriria tafarira ya showa Yunagaridi juguna na karibu maigira Kada dhima ona ikatumamenya maundu maingi Thank you Halo nimekuja na tangazo Muoneni kwa macho ameifunga milango ya roho yangu mama Gala wanna show you off kwa showa. Halo hapa Isavara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on. DJ Mac George in the mix. Muligise no vito kandigisora Maya magesa mawendo yo moimile nako Aima kwa momoga kana koneka munguna Aima kwa momoga kana koneka munguna Inoro's finest DJ Mac George Msapiri Kamu eka munguna Okuwe anotanje kinoko ya gatiba Kationeka gachigua gana mokuberie Kanyomagereria gokue atigotinio Twagomaga nawe cukuru ĩmwe puraimari ona sekondari na warĩ mũndũ wa gũtindĩkwo hĩndĩ ciothe nĩwe warigagia watũraga ũhĩtũkithagio wakũbatithĩtie wa mũtiro ndeithagia andũ mbia nĩithiraga rĩmwe kagwa kĩoro mũtumia waku na kĩakora oniorona no kahũthia ngakũhe idea wa mũtiro mũndũ nĩ mũndũ tũgeithagie twathomire nginya tũkĩrĩkia amũtiro tarĩ ũndũ ithĩragia certificate yaku no yakũ gũtirĩ handũ ĩngĩagũtwarire akendai ndarĩ thome atoĩ na mũnyaka ndũthukagĩrio mwano geithagia andũ mbia nĩithiraga thimũ ĩkagwa kĩoro mũtumia na kĩakora oniorona nokahũthia ngakũhe idea Mũthenya kĩroko gwatherai harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire ndakwamĩri kendai na ndaigana kũruta mami na njiarani ngĩakĩhĩrĩra mariĩ na ngĩkĩoka nyondo cieri wĩwĩ mami maitũ wa ithe mami maitũ wa itheraĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ kĩhiko na nokĩo ndaimaga thome hĩndĩ ĩrĩa
Kujangoige atenewe wanywa kayo Atoire atoya naja wimweke ate Kujangoige gido toira wiki vese Kujangoige gido toira wiki vese Kujangoige atenewe wanywa kayo Atoire atoya naja wimweke ate Kujangoige gido toira wiki vese Kujangoige gido toira wiki vese Irikana togethie konyugo rwenji Kujangoige waithio gethio mero Ogesoka wokire na mutumia Kujangoige kumbe bado wiki vese Kujangoige kumbe bado wiki vese Kujangoige gide wendo wive kwate Kujangoige gide toira tao mera Kujangoige kumbe ndole wanywa rwenji Kujangoige gide toira wiki vese Kujangoige gide toira wiki vese Wende takahiyo Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Ona wageithio na Kabogo. Ndageithika muno. Kabogo akoragwo kuria gwitagwo Kamae. Kamae ni ugukumenya. Ni njira ya guthio Furae. Furae wingire riu hau. Iregerete kuya kirengero ithu ndumi ugera githaka. Ya githaka. Kamae ni na hau thiini. Kamae na ndiu niki giatumaga athuri atene mehite ugu. Na Kamae. Woi ngai Kamae ngai wa iguru. DJ wa gitu agathagiria thenema. Agenda igwa akiugo uguo. Haria harwo biu. Kamae ngai wa iguru. Yeso. Ni athuri me itaga uguo. Na ndi lave alikia na ni maugaga atiri. Woi ngai abandozi. Iyo ni jezi ya karati na ndiyo ni kimako. Abandozi. Aya andu akarati na ni mamakaga uguo. Woi abandozi. Tegwe matamo. Ngabera mukile matamo. Abana batha 11 jitagwo Njuguna wa Irimu. Jitagwo Karwimbo Mukurino abandozi. Inoro FM Inoro Hwaine. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni session hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro. Thirikari niranĩire kuheana taito makiria ma 900 kuri ethari ngũĩ cia thutha ithurano cia mwaka wa 2007 aria makoretwo magiikara kambi-ini cia Kisima, Njoro, Donga Farm, Subukia na Pipeline muciĩ-inĩ wa Naikuru. Na uheani wa taito icio tongoririo ni Minister wa migunda gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome mugunda-inĩ wa Kisima Farm kuria ethari ngũĩ acio magairwo ĩka 2 oro mũndũ. Mwandĩki Robert Wamaina ni aratarĩria. Mugunda-inĩ wa Kisima, Njoro nĩkuo gĩcunjĩ kĩa etharia ya ngũĩ matanyĩtwo kwanjĩrĩria ũtũũro mwerũ kũrĩa kĩhĩri kĩao marĩkĩtie kwamũkĩra title deeds icio ũmũthĩ. Kũrĩa Minister wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩwe ũtongoririe igongona rĩrĩ. Tukipeana title ni kuingia kwa shamba na mjue kuna wengine wangetaka kuingia. So you have to make sure wewe uko kwa site, uko nyumbani na uko kwa shamba immediately. Wewe uko na shamba, jipange. Ni ikinya
thirikari etacoketie guthara etharia ya ngũĩ kuma minyamariko-inĩ ĩrĩa matũire nayo kambĩ-inĩ itiganĩte. Ndeto ĩrĩa ĩkinyanĩire kũrũmĩrĩra watho wa President William Ruto ũrĩa erĩgĩte kũruta arĩ gũkũ mũciĩ wa Naikuru gũkũ mũndũ akĩgathĩkwo 20,000 nĩguo kũmũhotithia gũthamĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. Mimi sitaki kujua ambaye ako kotini kwa sababu maneno ya hii kisima tumemalizana na rais akaongezea akapeana amri. Si tulikuwa na nyinyi kule pipeline, nikaambiwa nirudi the following day, nikaenda kumwambia hiyo kazi rais nipe tu muda kidogo ndio iende vile sheria inasema, kwa sababu hata ningekuja singekuwa na titles. Hata sijakula Christmas, mimi takula leo mkiingia kwa shamba. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria na makanyitwo ũgeni mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mũmbunge wa Njoro nĩwe Charity Kathambi. The time has come because pia tulisema tufanye polepole tufanye right. So mimi hakuna mtu amefurahi kama mimi, kwa sababu pia agenda yangu kubwa sana kama governor ni ku make sure mashamba yetu watu wamepata title deeds. Because kuna shida katika kaunti hii, watu wako kwa mashamba na hawana title deeds. Amemtupa waziri, amemtuma PS wake tukuje hapa kuhakikisha katika manifesto yetu ile ya UDA mambo ya kupewa titling, na si kupewa shamba, unapewa shamba na utapewa stakabadhi za kumiliki ile shamba. Sasa mumekaa hapa na mapresidenti wengi my friend, ma-CSS wengi walikuweko, lakini serikali ya William Ruto tumesimama na serikali ya Ruto iko hapa leo hii sababu yenu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũgũnda-inĩ wa Kisima Farm, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũndũ ũmwe hokũrĩ wa gatagatĩ-inĩ nĩ akorirwo oragĩtwo mwena wa Kandas taũni-inĩ ya Naroko, kũrĩa mwĩrĩ wake uma na nguraro cia kũgũthwo na kĩndũ gĩturumbaru mũtwe-inĩ wake. Na maabitha a borithi maugĩte mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũrokire kuonwo nĩ atwarithia bodaboda, makiuga rĩu nĩ mambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo. Mwandĩki wa Nyuike wa Mbogua arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Igana na OCPD wa Naroko ya gatagati Benson Papa mwiri uyu wonekanire ni mutwarithia wa nduthi mathaa ma thinacara na maabitha ake mekinya nigetha manjie uthuthuria. At about 6:30 the border operator reported through telephone call to Narok police station that he has seen a body of a human being lying in the trench. Police officer from Narok police station led by the OC crime rushed to the scene, and on arrival an adult male African lying in the trench. On examination of the body, it had an injury on the head caused by a blunt object. Akiuga nĩ megũtigĩra ũthuthuria nĩ wekwo na kũhoya aikaria Narok metĩkĩre kũnyitanĩra na maabitha a borithi nĩgetha matigĩrĩra mareka ciĩko ici nĩ maikio ngono na kũria aikaria Narok matigakorwo na wagagu o wothe, ũndũ ũrĩa oho warĩtio nĩ MCA wa taũni ya Narok Douglas Masikode. The officers of the DCI are on the ground at the moment looking for the leads of where the murderers might have come from. My message to the resident of Narok is that let's share information that can lead the police bring this culprit to book. Na Narok imekuwa on a hotspot kwa mambo ya killing, na hatuwezi taka tena kusikia hilo swala linarudi rejelea tena katika mji wa Narok. Hii ni mji ambaye iko na watu wengi sana na ni mji ambaye iko na vikosi vya serikali. Masikode akiuga nĩ kĩeha kuona Naroko ene yatuĩkire mũthubarĩ ĩndĩ ciĩko ta ici no cironekana na kũria maabitha a borithi matigĩrĩre nĩ mongerera maabitha arĩa a kũrũra ũtukũ. Again, remember this is a municipal town. We are entitled for a 24 working economy. So hata kama kuna shida ya walefu, hatujawaambia hapa sasa mzunguke mkiharas wananchi. Munafaa kuhakikisha muna strengthen na kutighten security kila mahali. Kiripotera mucio wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbogua. Matemo mangĩ nĩwona ciahanda thinacara cia hwainĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithera. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa
Shua Aikaria Gadiga Nginya Muthiga Gakurwe Nginya Mukurwe Othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ na Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, Wadaro, oi, aterere, kayo thire ku. Nyuma hai. Ndamba gũcenduka i. No waita gĩko haha tũhiga-inĩ tũtũ twitũ. Ona kango kĩonete. Tatuoke hato hau. Haya. Koguo. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mone ta tũikara haha tari ithuĩ tũratũma makorwo mena thĩna. Rĩu ona mũno ti ũguo. Ndakwĩria atĩrĩrĩ. Tarĩ mũndũ woka aita gĩko gĩkĩ haha rĩ. Nokĩo auma nakĩo. Mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo, ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ. No atĩrĩrĩ Wadaro. Rĩu gĩko gĩkĩ arega gũita harĩa nĩkĩ? O harĩa Wadaro tũikaraga nawe. Na nĩ ithuĩ twecarĩirie tũhiga tũtũ. Mũndũ aroka kuona ta tũikaraga thĩ kũmũcuka, yani ndarĩ atũrora in a positive way. Atĩrĩrĩ, rũrũ rwĩtagwo rũgiti. No ngĩona mũndũ agĩkũgita rĩ. Githĩ rĩrĩa twarĩ ihĩndũ arikana kaũndũ gekagwo tharia njata. Twaria njata. Barekajia. Ũyũ rĩ nĩ njata arenda tũtharie. Na rĩu niĩ nawe tondũ tũrĩ ogĩ tũkũhata gĩko gĩkĩ tweherie tũigĩrĩre tũhũa haha. Ũroka thutha witũ rĩ ehũre tũcerobi na tũhũa tũtũ. Ũrenda kũnjĩra tũngĩikĩrio mahiga tũtikamake tũmoe twake namo. Nĩ woe wake namo. Ona rĩrĩ he kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩgĩte gũtuĩka akandĩrĩhĩte thitima. Magia rĩ mathire magĩitĩrwo gĩko. No ngũrĩ ũhoro wa ma gĩtitũraga hau. Gĩko kĩu gĩtitũraga hau. No kĩeherire. Nĩ kĩeherire. Atĩrĩ Wadaro. Ndũkanone mũndũ ũrĩa ũngĩ tarĩ wogiragia wa chief kĩrĩa ũrenda. Oh yes. Niĩ ndirĩ kĩhingo. Very good. No na itũra. Na ndirĩ nyamũ ĩno ĩkomaga mũharatĩ-inĩ. Ĩkagire iria ikũrĩa mũnyũ iria. Igune naki na ndĩrĩ ya cumbĩ. Nĩ tũtũra Paulo. Andũ ũngĩona one andũ mawikagĩria gĩko na kũu gwaku. Tondũ andũ aingĩ itũra matuĩ mũikaranĩrie wa itũra. Ndũikĩ indo njega na kũu kwao. Okay. Mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Angĩkorwo wena maũndũ moru rĩ, mwe maũndũ mega. Ũngĩcemania mũndũ anjie gũkũruma na ndũrĩ ũndũ mwĩkĩte rĩ, mwĩre ciugo njega. Yes. Mwe ciugo njega. Ũgacaria thayũ na ũkaũthingata. Ũgacaria thayũ na ũkaũthingata. Thengi Wadaro. Tondũ thĩna rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta thayũ. Jesu oka gũkũ nokire ekĩheo gĩake gĩa thĩ yothe, etirwo mũthamaki wa thayũ. Arehire thayũ gũkũ thĩ. Ũngĩgĩa na thayũ thĩinĩ waku rĩ, watoria maũndũ maingĩ. Watũma tondũ philosophy. Yes. Nyone ta nguga atĩrĩrĩ. Show me the height of the peace that you have. I show you the freedom that you can gain. Tondũ thayũ rĩ nĩ gũkũrehera wĩyathi. Ndakwĩra ũguo. Rĩu rĩ ũrathimwo nĩ Ngai. Thengio athiomo. Na ũgĩe na mũthenya mwega. Wĩna thayũ. Na ũngeithĩria arĩa othe manjũĩ. Rĩu ona tũgũcokoithania atĩrĩrĩ mũthuri thayũ. Mũthuri thayũ. Nĩ tondũ thayũ nĩ wa bata. Thengio mũthuri. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM.
nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Usiwe mke Kaivendaga atia miake yothe munyeti Irengo thaithaga otaka na karokenge Teriria mothe mangoro yaku ngaikia Nawe nĩ ũregete kũingĩria rĩmwe rĩakwa Akenire ngoro kata utita ya ngari Ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge Kaĩ ũtangĩigua tho utio ngoro uge ikũre Kĩandege Junior Ũyũ ena kakauti No ĩhutirio Kaĩ wendaga atĩa na nĩngũtwarĩte gwitũ Okona ciari yakwa na mami witũ agakwenda Kwanyu nĩnjũkĩte na ciari kuma Kanyenda Magatũhe rũtha twendane hatarĩ guoya Akĩrire ngoro kata utita ya ngari Ũtamĩhutĩtie mũtoka ndũngĩruruma Aũgirie mwendo angĩana mũndũ mũroge Kaĩ ũtaigua tho utio ngoro uge ikũre Gavana, Konyita wega ta cokero guo waiga Kana nĩ mũcumarĩ wakwa mwahatũkĩte Kanua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga irio Nĩndakena mũno nĩ kũmenya wanje waku Wokire gwakwa wĩna kabuti kũrĩ riũa Na kobokobo tukanĩirwo takui ũtu Ndagia gũtheka ũkĩnjĩra ici nĩ iregete Ũgakĩoyo mwarĩrie ndingĩtobora nyiki Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩire mũkaguo kamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũnguaga wana Sonoka kiuga niĩ hana mũkwa tũhu Mũrimũ nĩ wakwa tondũ rũa nĩanjĩrĩte Cia andũ erĩ menda-inĩ kĩama itũ ciaugaga kimi Na kuohoraga mũtego-inĩ wangwatia naguo Irĩmwe kana merĩ mũkaguo na kũnyita Na mũhiki tũgacora atĩ nĩ ndĩmũ yakwa Na tondũ nĩoĩndire andũ aya we agatwĩtĩkia Korwo nĩ ndoyo kĩamĩkana gerĩ mĩromo Niĩ mũgũteteri no niĩ mũthũkia gwaku Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtĩirie mũkaguo kamũiguithania Ũtuaga mũrata nawe ũkandua matirio Cia gwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana Airĩtu gako na gũtukania nĩ ũranyenda Aciari aku makĩmenya ndiũĩ kũngĩithia atĩa Nĩũĩ ndĩ mũruti wĩra mũciĩ ũyũ wanyu Na ndakũrora ndĩrona rĩa ndaitinino Nĩtũkwendana na icio kimi Nĩtũkwendana na icio kimi Nĩndĩrarigo mũno nĩ kĩrĩa ũranyendera Na ndirĩ kĩndũ niĩ nĩ mwana wa mũthĩni Noimire gwitũ mũciĩ thĩna wakia ta mwaki Nyandĩkwo nĩ baba wanyu wĩra wa mũgũnda Wona twendana icio kimi Wona twendana icio kimi
agirira kironi takanyoni digo kono hai naisio kimi oh yeah digo kono hai naisio kimi ira kura manege aga imekwerio ai namukuya keronda igua gatigamba ingeno kweriro atekwe gitatigwa ai nakegwa yakainokeire nyina gekagima nakegwa yakainokeire nyina gekagima nithare arerie thoniciwe waumbire kando athikati mwendaga igutura nyona nagererio na miromo getanio nawe ucio rimũ ndihota rĩngĩ getanio nawe ucio rimũ ndihota rĩngĩ ndagwĩta kĩguna njeci ndikũrumĩte tondũ nayo naguo ndĩraigua magĩgwĩta wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ kabo kagĩrwo takataka gagakuua wanjĩkire ta karori karĩa gakanjũĩ kabo kagĩrwo takataka gagakuua oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo oikia na chari aigwaga iganĩire mũno kanda ĩna ndĩmu aigwaga ĩkenete mũno ndĩndoraga guka akina society ũrĩa matũranĩtie mũrĩithi ngakena mũno no ndarora baba na mami ngamenya rĩmwe atĩ oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae we mũrĩo oikiwe mũrĩo ae oikiwe mũrĩo Wokava my baby twambe usonga Wokava kaswiti twambe uwina Mama neka na kusaku wanye ndimaela Mama nekwa umasaku wanye nemona Niwa makwekyo samba sange wasiamana Measia tulisoma chinye ninagu Mateseka na wendo wito ndibwa moja Mateseka na wendo wito ni wakishwa negolia Telema eva ni utongoza Telema eva uinde namba Telema eva tuichaji Ginokalika Mboksi yakwa Eka malonze Nimeuminya Singila Singila Kandalo Kokele Kandalo Kokele Saiki Junior Mama ito adie dayo dire kawona Mama ito adie dire dare ngawona Mama ito adie toro dire kawona Okeria tene gata emae Ore resiana digenda ruga Ona sukuru itafunie ndinyitaga Ona sukuru itafunie ndinyitaga Mama wakambo ni ya nini mateso Mama wakambo matusi ni ya nini Mama wakambo Mama wakambo Mama wakambo Oh mama wakambo BNM Kamukunji sana Mama ito adie dionago tante mundo Mama ito adie haroni e urago Mama ito adie irumini e numago Ngetwa ngombe, ngetwa keiba, ngetwa kelimo Toketie nyukwa, ona sukuru maitone anemire Ona sukuru maitone anemire Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Mama wakambo matusi ni ya nini? Mama wakambo, mama wakambo, mama wakambo, oh mama wakambo. Usare kina
DJ Mac George in the mix. Ndakwendete kwaria mawarigia ona wewe na maona Ngai ni muira tondũ wendo nĩ wakuire dia ndeketũtiane tũtũrie gĩtĩo chichie na gĩtigũragwo na mbia. DJ Mac George in the mix. Kuriondo wiru au itarwa gĩkuũ ndagũtigwo nĩ kĩndũ akuua ngoro ũcio wendete gũkĩra indo ciothe ũkoigaga kaba gũkua ume thĩno chichie nĩ wahĩtĩirie no gũtirĩ ũndũ. Miaka 17 ndaku wali mwaki ngĩgũtua mũtumia wakwa wa mbũri chichi yamenya ndarĩ na mũtino. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie ona maringithio tũkanyita thĩa. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie ona maringithio tũkanyita thĩa. Nomenya nĩguo iyũkia tũtũ twakwa mũgĩ nĩ mũtare ti maringithie. Nomenya nĩguo iyũkia tũtũ twakwa mũgĩ nĩ mũtare ti maringithie. Na mau no matemo Rosisio, na mau no matemo Rosisio, maondo di maringithie Murindoko, maondo di maringithie Murindoko. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ gĩtirĩ mweki wega norĩa weka wega no mbũri na mwatĩ. Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ gĩtirĩ mweki wega norĩa weka wega no mbũri na mwatĩ. Ũcio nĩ ũndũ nyonete ĩno menye nĩguo kwehera mũthĩni rũthendio rĩtagwo mũitangi. Ũcio nĩ ũndũ nyonete ĩno menye nĩguo kwehera mũthĩni rũthendio rĩtagwo mũitangi. Na mau no matemo Rosisio, na mau no matemo Rosisio, mau no ti maringithie Murindoko, mau no ti maringithie Murindoko. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Kushoto kuliana,
kulia na kushoto kulia na stop stop stop. Kila kitu mfanyaga joga kushoto kulia, tankienda studio njia mbili mtumia. Nafsi yanuni nyoga meganishwa mara mbili, pande moja kubali ya pande nyingine na kata kamili. Baada ya choro kwa nataka kufanya kazi kwa ofisi ndo pande nyingine kana mjanja ya muziki. Ndio maana kwa gari jota napata nimetulia. Nimelin back mkono steering yangu ya kulia. Mguu kushoto breaks in case kutumia. Kwa stage kuna pande ya kulia watu wamesinzia. Mgeuka naenda pande yangu ya kushoto. Alafu naambia jamaa hebu ndio hizo mikono. Bibi lazima pia mkono wangu wa kushoto. Sana kulia jua na dai niko msoto. Na naipendaga nikiekeleaga, nikisongezaga. Kushoto kulia kulia kulia. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Most definitely in the mix. Awae. Alidai kumine mwe tukitia dakika 28 muthenya mwega Feel Good Friday. Umuthi turauga TGIF. Ni TGIF. Bwana nä kuga atä rä rä nä ngatho mwathani nä Jumaa. Thank you God, it's Friday. TGIF. Mudaga you. Mudaga you. You hatakiri. Thank God. It's Friday. Okay. TGIF. Thank you. Bwana we. Riu ri. Umuthi nĩ Jumaa. Oh yes. Ike maundu marathii maikarite tatia. No muthi andu ni magukaria ikeno. Na muthi andu ni magukaria ikeno. Yaringana na muico wa mweri. Yes. Andu ni makuria ikeno tondu riri. Mundu andu aria ingi ni marihirwo. Toni mweri 30 na rucio 31 ni Saturday. Na employers ingiri. Ni moyo uria aruti wa wira marari drupe wiki no. They have been very moodless, so to cheer them up riu ngui mushara ni andu aria ingi ni ukingirite kiria ni ukingirite mathai-ini mayoguo. So andu aingi umuthi ni maguthiira ha. That is right. Nginya na ku icagi-ini ri kuhura kiundu ni maguthi kuhura kiundu kiu ona gwikungwira January. By the way rucio ndina show. Rucio ni bangite ga stand up comedy kuria Derby Place Karatina. Ga stand up tutirigite stand up comedy. Stand up comedy ile ya Derby ndi hoi. Ya mundu mwana na ndukihe hau kugoka kuga tundu uguo ni ugathekania kanjira kajuka kamwe kahura no menya ni kirabu na ni arefi urera riu ngaumana hau kamwenya hena kandu hathondeke kamwenya gagucomokera ugo kari wingirite stage aya adna ukora gwetera githungu kana iko yeta goka uguo ndika goka ndina matonyo mangi no uri okenda akire stand up goka stand up tiskit stand up ni unyite microphone we wiki utheki andu that is okay nego ndeu gatiri ni we hariri acha ndukajite na ikuyu ndukajite na nie ujite ndiriri ndi kamuthe guest artist kamuthe gakuru kana kaharo okay haya na ndina tukofo riu nani ingimataririo ri ohana ugiuka ri ni ngugu preempt so jagirire no weri ngoro yaku ndira guthondekera mbica ya no right no ndukumera ukwenda ngwite na surprise kana uria kuri uria kuri okay haya ladies and gentlemen na ni ndina hau na kagoti ne gataruku haha ngongo no tuguka uria twekira twagire twa mithako me haka tucoka riu hana uguo haya ukwenda njuge umite ku all the way from Ruiru Gitambaya one hau ladies and gentlemen. Right about now, we have a lot of entertainment lined up for you. Are you ready? Yeah. Are you ready? Right about now, I want you to rise up on your feet. Give a loud of applause to the funniest comedian in history of Africa. This man, I'm telling you, he will crack you up. Are you ready? Give it up for the one and only Mothe from Ruiru Gitambaya. no kali riu nyambie kuma tu story riu ya audience na ne acio manyuite kana ndo kawaida matinyuite muno ene matipsi of course me ukite gutheka kuguo mundu wakwa gutheka ne matharau gugiukite ki ni we otari mufani nekia ndu ya nenda kuigwa kana ngakohe show
Jecho miro atiriri mukwenda mundu riu hau ma audience ndiroria mukwenda mundu ndihonanie turathekera ha haha mundu haha kwenda mundu ndigiona wira njuge kana ndire wina kangi aca hana uguo ukana ndukarihwo ati talking of stand up comedy ri gucia niwe gatagati ka comedy iria ndito muno is it ona ti comedy in all the arts the hardest art is stand up comedy is it it is the ni hardest ukiri na art. andu kana wana uria ndirona guku Andu ariku? aguthi guthekia andu aca tukiri na ticha Wanjiku tuna ticha Wanjiku tuna Desagu Desagu ne demwe muri wa Kibiru ucio ni mundu tuyaine Steve Kigonyi wa Cucu ucio ni ekurigo kware rumwe ni ngakuonia na riu ni okay na Wakairo ni riku na uria Wakairo wa Ndeia na uria na Wanjiku wake riu acio ni a skit Wanjiku wake ni uriku ni muiritu uria wake wikiraga kofio uria urajikaga okay mudenge uria raine ina kogo ndamumenya eta Wanjiku Wakairo unaona kikosi kiu ni kiuru na show yenyewe la director guess who Victor Bear ekari horo munene hatari mbere director wa Churchill nĩwe ratu director show yo nĩguo tugakorwo rũciũ nĩkuo tugakorwo kũrĩa Karetino and it is a big show tugambĩrĩria thaa cigana tukambĩrĩria thaa 1 ya hwainĩ kana rũcinĩ ya hwainĩ so nĩwe mũndũ agĩkinye by 6:30 ũkorwo kũ mũkarĩhia andũ kuona mũgĩtheka tukarĩhia andũ mũndũ oka nĩ akamenyera kũ yocatha nĩ mũtwĩre twĩohe no ngiri nawe hatire no stand up comedy ya mwisho nyiri yekitwo ri more than 10 years ago 10 years ago nĩ ngũmwĩta kĩrĩa kũrĩa gwitũ mũtwĩkĩre icio atirĩ thĩna moga mũtũ nĩ kwamba kũrora na nĩ ngũvetia andũ arĩa moka gũthekia andũ hau ndingĩenda ũri mũnini rĩu hau kũmũria njega mũno harĩ kanda ya gwitũ yaugaga nĩ comedian na nĩ yendaga ndĩmĩnyite guoko kĩnja nyita guoko ũndũ wa Nairobi kũrĩ ũũ kũrĩ Chasiru angĩkĩmĩra nĩ ngũmĩteithia rĩu rĩ ngĩmĩra atĩrĩ rĩu kĩambe ũnjĩre tũjoke tũrĩa wĩna tuo ĩkĩnjĩra atĩrĩ niĩ tũmaũndũ tũrĩa ndekaga ndĩ primary rĩ nĩ tũbani no rĩu iwe gĩkwĩra rĩ ndũraigua twĩ tũbani no niĩ tondũ ndarĩ ho rĩ ngatheka mũno no rĩu ũrĩa ranjĩra ngona atĩrĩ mũndũ ũyũ athiĩ audience-inĩ ũguo nĩ akũhũrwo kana ĩyo yarĩ bani yekĩte atĩrĩ okay nĩ rĩ athiĩ kĩoro kĩa hendi ndikarĩ kĩoro gĩake hendi nĩ akona koro gake hendi nĩ arĩ kĩoro gĩake separate na arimũ arĩa angĩ na nĩ kĩahingagwo no rĩu arimũ arĩa angĩ nao rĩ mena ciao rĩu nĩ rĩ athiĩ kĩoro kĩu ĩyo ngire ĩgĩtwĩra atĩrĩ okay karĩ gabani hĩndĩ ĩyo no rĩu ũgĩtwarĩra audience ti gabani atĩ hendi akona maigoya ma white ndionete ticio mbere Joka kega ũru nĩ kwaga rĩrĩ build up njiganu ĩgũkomba wega no kaũndũ kega haurĩ nĩ yeganaga mũno atĩ nĩ wa mbere gũcũna blue band ya hendi yatũmĩtwo staff room kĩrĩa wabici ĩkagĩire rũthanju yũke hũrwo ĩgĩcemania na kuku akiuma hendi aigagĩrwo mũgate chai na thamosi na rĩu kamũgate oka rĩ akehakĩra aigua yatũmwo kĩboko yũke hũrwo yacemania na kuku akiuma ĩkĩingĩra ĩgĩikara
igarathi kwa hendi Ikali kurigana na yali gani gani ngalagu. Kyo ya mugate wa hendi. Ikinia nyamu. Ikihaka munyamu thiagi. Iwe kiri ali. Ikiri ali. Ni ali na activity tungi. Kurarora maripoti buku ki. Ndia kiona ni ikarire. Ajenegera. None kirego. Ara iro tari military. Tara kwa military enyite tu haha. Ukinya ni ina bitu na mweno uyu. Ndio na daraka lirio ni kuria mugate. Kengori ndamuto magire ruthanju. Njuke ndimuhure. Ni kuihia. Ona ti kuiganu. Athio ya mugate wa hendi. Aha kathiage ndiguite kiugo thiage. Aha kathiage aria. Ni ona ndikire na thina noguo. Kingori. Maratathi ma mugate urahura muhuri make. Yo. Mari kia huri mugate. Kia huri maratathi ma mugate mwena wa thiini. Mehoria kakonye primary school. Yayo ekoya kiria. Ndio wathia hendi. Ndio wathia hendi ni. Yale machine ithatu nene. Ndio ka kwanyu no gukwari. Machine. Machine ciarĩ ithatũ nene biũ kwa machine cia gwĩkatia machine iria ciarĩ kũu ya mbere nĩ mũhũri ya kerĩ nĩ stapler ya gatatũ nĩ punch iria tũraga marimo paper punch alafu kwa hendi othe hĩndĩ ĩyo ndirĩ kawe nĩ wakorereire kwa hendi othe rĩ nĩ gwakoragwo na thĩ harĩa igũrũ wona thĩ ĩrĩa yaigagwo moka guthiururukio ukirathi githikiria gya mapu tegege kwa Atlas kiu githiurukite gya thĩ yothe geka mubira kari kamubira riu ni muonagio uhoro wa rotation na revolution murigo ucio agiragwo kwa head wagiragwo kwa head specifically riu head yakorire gicora na coka igithiurukia Ikithiurukirio unachoka ngiuria ndiri na hiyo ni nini unachora hapo ikiuga Africa ikihurwo ruhi iyo ni Africa kana ni Argentina Adio yari ginini no ni acokire giikara wega ndatuika mwalimu ri ndamikorire atuikire ndereba wa mbathi no ndiamimenyete undaingira niyo yari mbathi waigua yari ndianyitaga acha riu niwe ri mbathi haria mbere ngĩigua tĩri makanga riu matirajuka makĩrĩhagio mũndũ aingĩra akariha ngĩrwo atĩrĩrĩ we umelipiwa na driver ngĩũria ni nani ngĩcũthia ngĩona nũ ngĩmwĩra Kenyume ndiye ndiona atangĩkinyia mbathi Nyĩrĩ ndiona atangĩkinyia Nyĩrĩ reke nyume inyuĩ thiagai nĩngũka ndĩmiumĩte thutha na shato surprisingly nĩ yakinyire Nyĩrĩ na nginya ũmũthĩ ũndarĩ eka mũtino nĩ anjĩra no yende kũrutanagĩria wĩra ũcio wĩra wa ũtereba na ĩtuĩke comedian ĩheanage story nĩkaĩ ndakũhe story ya kanda nĩtwagire gĩũkũrĩra nja kũrĩra mũciana aca tũrĩ twathi secondary twagire gĩũkũrĩra nja mweragwo mũrĩre ndomu mũrĩre DH na mũtikathi warĩkia rĩu ume nja rĩu rĩ uria ri okay yo ndiathire secondary no brother yo ni athire secondary na yari njugi brother riu yake yari njugi no yari nuti ona ni ndiari mwega no ni kaingĩ ndiatongoragia ni gutongorio acha riu hau njari gwĩtuĩka nĩ kũracenjio mabati kariko ga kĩrĩa rĩ ga cukuru witũ rĩ ga tene rĩ gatianyitanĩte na DH rĩu DH gĩcoke gĩuke kĩgucio ikinyitana na riko rĩu nĩgetha tuthiage harĩa kĩmetha-inĩ
nako kariko gaka kari gatene ri kuhuthahuthia service nako kariko gatene gaituika kaigagwo ngũ riu hoka hagatũrĩrwo ngũ na niho twathiaga ihera riu gagatũrĩrwo ngũ riu mabati macio marĩ matene makiambia kũriki gwĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ gagũcenjio mabati riu rĩ harĩ mabati riu akirengwo mbaũ kũrĩa igũrũ rĩ na kande rĩu gũgĩthio ranji mabundi moke meke atĩa mekĩre mabati hwainĩ riu matiarĩ makũnjũre riu kande ĩno yao itarenda kũmĩta rĩtwa rĩ ikiona andũ othe rĩ marĩ DH namo mabundi rĩ nĩ mathire kũrĩrana kũrĩa rũgongo ikiona nĩ gũthi na mabati mabati matandatũ riu rĩ mwaka ũcio rĩ twarĩmĩte mbembe andũ a agriculture cukuru yanyu nĩ mwarĩmaga tũpotion ũguo riu mwaka ũcio twarĩmĩte mbembe nĩ kũrĩ tũcĩra tũkorwo tũrĩ straight mũno kũu kũringana na tũploti tũpartition iria tũgaĩtwo nĩgetha mũndũ agĩkorwo na pati gake nĩ ndirikanaga mũndũ ũrĩa warĩ namba 1 nĩ Gĩcui namba 2 ndarĩ niĩ namba 3 harĩa Angaũ ũguo riu ĩkĩoya mabati ikĩgera haha gatagatĩ riu ithiĩte ũguo kumbe nake kande ĩrĩa ĩtuagĩra haha mbembe cia arutwo ikinyĩte rĩ kĩanda nĩ mbembe cia thukuru kumbe nake uma kũu gũtuĩra ng'ombe mabebe rĩu ng'ombe cia thukuru rĩu acemanie na mũrutwo akuĩte mabati kimuria mũndũ no nawe kimuria we no ikimũikĩria mabati ikimũikĩria mabati igicoke kiambata riu nicokete na thukuru riu nigetha ndikamenyeke nĩ yo ũrĩ riu yokire gĩta andũ othe ngai wazee mani mwaki riu andũ othe makiuma riu amwe marauma na irio amwe marauma matarĩ riu ithuĩ tũkiuma hau nja riu kanda ĩrĩa ya gũtuĩra kĩambata rĩ igĩkora andũ nĩ aingĩ Ithuĩ twarĩ diskora nĩtwenjivuniagĩra cure yetu na kĩndũ kĩngĩokire gĩa kũguna boda theri rĩ nĩtwatigagĩrĩra ona ithuĩ nĩtuoya gĩcunjĩ you enjoy a piece ona waya thitima indũ ũrĩa kwa igano ndũ cukuru itũ yekĩrwo thitima tũrĩ arutwo indũ ũrĩa kĩwaya kĩu gĩkorwo kĩigano karĩa karĩ gacingo indũ ĩrĩ yohetwo kĩrũndo ũguo indũ ũrĩa namo mabundi mathiaga kũu mũico makamĩoherera gacuma-inĩ makamĩkĩra baibũ-inĩ yauma na gũkũ makambia kũgucia rĩu yathire harĩa yaigĩtwo ĩgĩtutha waya mwena ũrĩa ĩkĩoherera ĩno ĩngĩ kũgũrũ ĩgĩthiĩ opposite ino nawe kĩgucie kĩona kawaya gothe kaumĩrĩra ĩgĩthiĩ kũrora rĩu ĩgĩcoka harĩa gĩkũkwa kĩa waya kĩrĩ yakorire kawaya karathi gacokete the opposite direction kumbe na weno nĩ ĩkĩte mathabu nĩ ĩramenya ũrĩa no arĩũka kũrora ĩgĩthiathia ĩkĩrenga rĩu ĩgĩtigia kanuthu gaka na ĩgĩthiĩ na kĩu kĩngĩ bundi agĩũka agĩthiĩ nayo agĩkora ngai ĩno nakĩrĩ kũrũ mwerũ mĩtũ hatiriri twabe tũrĩare mbeca icio nĩ ciakuagwo changamkia Chris tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca ciaku kũngĩkinya atĩ we nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia ciũria iria ciothe tũgũkorwo tũgĩkũria na ti ciũria atĩ nditũ nĩ ciũria o cia kuma gũkũ Inoro ciũria ciĩgiĩ o ceceni hakuhĩ nawe we hihi nĩ ũthikagĩrĩria Inoro akorwo nĩ ũthikagĩrĩria ukiri na munyaka munene muno na ciuria ti nditũ tũgũkũria kĩũria kĩgiĩ amemerekia ta rĩu no tũkũrie nũ rehaga tabarĩra ya ĩrĩa yũkaga kuma thaa 4 nginya thaa 7 nĩyo twĩtaga mid morning ũrio nĩ amamirehaga nũ rehaga tabarĩra ya ũtukũ ya gũkera ũguo nĩ maũndũ ta macio tu kana ũrio hihi rĩ karwĩmbo na njũgũ na rĩ mokaga thaa cigana nĩ ciuria ta icio kũguo ti ciuria ti nditũ atĩ ciuria cingĩtinda igĩkũmakia abana ũguo rĩu nĩ ndenda kũhe mũtaratara mũhũthũ ũrĩa ũgũtũma we
uhote kunyita ciuria na gugicokia oya thimu yaku tondu hau niho tukwaraniria nawe na thimu yo noyo turihuthira nigetha tugwitire mbeca ici mioe thie haria hakuhura weho ndirenda gugutengeria umuthi ndirenda gutwarithia kahora tondu rucio ni muthenya wa munyaka kundu guku kwina mbeca oya thimu hura star 236 star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wona wahura uguo ni ukwamukira ciuria we nawe ucokie ciuria icio ugucokia ni igukuhe point na cio point icio ni igukorwo igigutwara haria mutaratara-ini wa gukorwo ugitirwo mbeca atia oya thimu hura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ni ukurio ciuria nawe ucicokie na ithue tukuhe point itume tugwitire mbeca kuma gwa Changamkia Krisi. Riria gwi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makurituhira tukuhimbagiria na tugakuhe kiande gitu uririreho tugakugiria maithori. Inoro FM ni muciĩ wotuginotana tukuheaga mohoro me mahiu mutari maracambicirwo ni mbari ya nyamenya magagae tukumathagira maundu magukugarurira na kwagirithia muturire waku. Inoro FM hatiri ngaja ni ceceni hakuhi nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya unduire witu. DJ Mac George in the mix. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Nakula maisha na adabu na enjoy na wenzangu. Hapa tu ni burudani, hakuna kwenda nyumbani. Aya, nasikia fiti tamu, raha tamu, nasikia poa tamu, raha tamu. Leo basi msipatikani, siendi nyumbani. Niko mteja sipatikani, siendi nyumbani. Nasikia fiti tamu, raha tamu, nasikia poa tamu, raha tamu. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. I don't want no stress, just happiness. Enjoy life to the fullest with no regrets. Forever young, I wanna be forever young. Ile maisha ya ujana na mbogi yangu tukipatana. Nasikia fiti tamu, raha tamu, nasikia poa tamu, raha tamu. Leo basi msipatikani, niko mteja sipatikani, Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Get down, bila una wind your waist to get down. Remind me of my phone vibrate and get down. Get down, get down, get down, and get down. Bila una wind your waist to get down. Remind me of my phone vibrate and get down. Get down, get down, get down. Nashambiwa wende msupa huku. Hii ni ngoma yako minta dance tu huku. Nanchekelea sunifundishe kidogo. Nishike wapi hiyo style ni kwajo? Okay, sana ishika. Lakini unapinywaji na nasikia kiu kabisa. Sitwende basi tusiye zibeba zote. Na majibaridi chuma zengu kwa hot like wow. Hey. Maze unani confused like wow. Hey, yeah, the way you move in your body like wow. Hey. What? Baby, you got my attention, yeah, my attention,
and get down. Below my wind your waist to get down. Remind me on my phone vibrate and get down. Get down, get down, get down. Arata como el gatio pago y carania que caro y un dare amare que monga grande que angaria tapere hoy amuero el baranda tapirame juega quiere uri cuando esto tapia morango bueno saluda quiere con hoy gotinge que hay toque Inoros finest DJ McGeorge Msapiri Wendo getingia akwande mumbagira boy okiranga igwande kwatene ange garwa yule konga damaita bemba yonde okire itamorete kale garanda tukigane kwela kiruri kwando itu sakya morango boy ngakire konji boy gotinge kaito Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Sana cheki uko tipsy kiasi madabo vodo ndio zinacheki basi ina song inachezwa unasema that's my favorite and that's my song. Paka za coffee you know me kidogo wase wanawika utadua kwani hita yote au kujua eni mimi madieke matrizi matrase mwenda simu mchizi za lugha yangu imekuwa tamu aje tunacheka na mimi sana tu maze na hizo drink tatu zote zimepita kila moja ukisema ni ya mwisho for the past 1 hour it's the last 2 songs lakini si complain tu ushaniweka song na ndani ya team zangu we know what's going on you know what's going on get down below the wind your waist to get down remind me on my phone vibrate and get down get down get down get down and get down below the wind your waist to get down remind me on my phone vibrate and get down get down get down DJ nacheza maloko za zamani kala mashaka na tumetoka wapi hivi rap Mona Lisa na Malisa noni nitwa kalima zetu kikatika kuku dance everyone kuku dance slide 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 helicopter mosquito kadunga Chinese kangaroo everyone kangaroo Dokire kanairo gerode dahiki no nginyande rute womboko gerigwonje kiatia na magoro makwa mothe na mane makusoto geronje thakuru niwe dance master yule wa madanza kudonjo geronje moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya ni thoko piga up burukanga buruka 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 piga up burukanga kinyota in the room and let's get right now nikuja na ubat body moving like a fighter skim panda baby kuwe tight kama uko na mali kwa blank the light bend down pause the line I bend down force kahora kerirone karido kahora no menya tena toido maya matumbe maya moyo sorry waka twende tena maya matumbe maya moyo let's go Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu nijitagwo Benjamin Awangari mumbui wa mbari ya mbu gikoyo oi turi wa kugomana ringi ringi mwithaga ndagikinyire githembe ni wirega githembe ni kuona imire iyo ni urandariirie muthenya wa ira uhoro wa mundu gukorwo ni amukwo ni muhiriga na nyumba yao yaheana rutha mundu uyu arathii ari woike kana araingatwo na andu ake ungaingatirwo hindi o gikuyu-ini ri githaku giaku ri nikio giakwira riu we na kaku na ihe ciaku mundu wothe wa muthima waku no ngai muhiki uhikite itura tondu ucio ni mukawene niguo no mwana wothe mundu wothe uhikite kuu gwaku
na ihĩ ciaku na tũrĩa tũtahikĩte na tũtaruĩte inyuĩ nĩ mwakũrĩre nĩ mwakũra na akorwo kwĩna nyũkwa gũciarĩte ndegũthiĩ aca tondũ nyũkwa nĩ mũkawene nena ihĩ ngĩatiga we nĩwe wanana nĩkĩo waingatwo we na mũciĩ waku ona nĩguo kinyaga handũ nyũmba nene kaingatwo nĩ mũhĩrĩga aya nä kwarä nyåmba nä ingatagwo kågätuä ka nyåmba nyinä må tiganagä ra orogi må korobårogagä andå rä atä må gendi wa thoguo akä no gwä kå roga rä kana nä oragire ng'ania nake onge nä oraga ng'ania rä nyåmba ä yo gä kå nä kä a mä hingaga må hä rä ga gå tirä må ndå må karä anä ra må kagå ranä ra kana må kanyuanä ra kana wä two gwä kä ha kana wä keno ona gå tirä kå ndå må karä ma kana må hande itoka nao nä må ingatagwo na må kahingwo må hingo mwaikara ta rogi kana ta mbogo ya inyuĩ nĩ mwathiaga no tukũ mũgetha kũndũ kũngĩ mũgũtũma andũ erĩ mathiĩ magathigane kũndũ mũngĩthiĩ mũikare mũthiĩ mũkũre ng'ũndũ kũndũ kũngĩ na mũikare kuo warĩ mũtugo no mũhĩrĩga mũhĩrĩga ndũingatagwo tondũ mũhĩrĩga nĩ mwarie nĩguo ingataga gĩcunjĩ kĩmwe kĩa nyũmba kana gĩthakũ gĩ thĩinĩ waguo mũndũ wanana one ũguo nĩ kuga nĩ ũndũ wa ũkĩrĩu rĩ mũndũ aragĩkinyũkĩrio makinya kũringana na watho wa ũmũthĩ ona rĩu mũhĩrĩga ũrĩa ũkuo na no ũkwohithie no gũthamia itũũra rĩu handũ ha gũthamia itũũra ũgathamaga na njera agĩkorwo nĩ wanana rĩ na andũ akũrũ maragũcapotire mĩtugo mĩũru ũrĩa kamatiretĩkĩra ikio thĩinĩ rĩ cibũ wamona ti mũndũ mũnini aca cibũ nĩ wagũthamie iga ndarenda gũkũigua gũkũ we na mũkagu na nĩ mũgũthiĩ nĩ to kana kĩrĩndĩ no gĩkũmene na gĩũke na kiuge tũgũtharia nyũmba ĩno okorwo ndũgũthiĩ na nĩ ũndũ wa gũthũra mbara nene rĩ cibũ akwĩre mũndũ wa maitũ wĩhũgahũgire ndandĩka marũa kwĩ ndaiga wera ũthiĩ nĩ raiya na ithuĩ twekĩra hinya ũguo na utiĩ kũndũ gũcenjetie ndũkwanjĩka mĩtugo mĩũru itũra tarĩu kwanjĩria kwenderia andũ bangi itũra ũthũkagia ciana mĩtwe kana macohi andũ atumia no maranyua njohi gũtirĩ wamenya mũkawene na ũrĩa ũngĩ mĩtugo mĩũru yũke itũra kana ũtuĩke kwanyu mũrĩ oragani nĩguo andũ itũra mangĩrega kana nyũmba ĩyo kana location ĩyo rĩ amini sub location ĩyo rĩ na cigwĩkĩra ũira na thirikari rĩ nĩũgũthiĩ ũtiga haiya gwĩ kũndũ mĩgũnda ĩtiga gũguo Benjamin atia na mũgathama mũgathiĩ kũndũ kũngĩ no gĩthaka mũtinatunywo nokia njiarwa ingĩgoka rĩ icero na mũhĩrĩga rĩngĩ nĩ ikaingĩra ciĩtherie we nĩwe warĩ mũru no generation ya kerĩ kana gatatũ kana kana rĩ tũraigire nĩ ĩgacoka gĩkũũ gĩtiaregete generation tondũ ndĩ na mahĩtia nĩguo mũndũ arĩ na mahĩtia nĩwe ona ũmũthĩ ũngĩagana andũ makũmena nĩ makũmena tondũ mwĩkĩrĩanagĩra nau nĩguo no kaingĩra gauga no akiuma kuo ndekũhingwo nĩ mũhĩrĩga kana nyũmba yao tũronio nĩ ũceraga na ng'ania ũndũ ũcio no mũthĩ no mwĩtĩkĩrĩku na gũtuĩka thirikari no nginya ngĩgĩtongoria ita harĩa tene atĩ matua thuri nĩ matua ĩni ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe tuma nake niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbũi wa Mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ ũcio nĩguo ũndũire witũ rĩu arĩ thinacara hwainĩ twambe tũigue matemo twambe twamũkĩre matemo na tũcokererie na gĩthaa kĩa mũico tũthiĩ na mbere na gũcũacũa niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening Inoro FM Inoro hwainĩ nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Atongoria a mwaho wa thirikari kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo kiumia-inĩ gĩa gatatũ kĩa mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Matongoretio nĩ Gavana Susan Kĩhĩka, mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi na mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria. Atongoria acio maugĩte matigetĩkĩrie Gachagua na aruna ake gũtabania mĩcemanio ya ũteti wa kũmenereria thirikari. Tore Robert wa Maina aratũtarĩria.
Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo kuma kĩharo gĩa ũteti Gavana Susan Kĩhĩka akĩrugũria mbara nditũ igũrũ rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũtanyĩtwo kaunti-inĩ ĩno icera rĩa kĩũteti kiumia gĩa gatatũ mweri twerekeire. Mheshimiwa William Ruto, si mnaona venye ametushikilia Nakuru County? Ni mramenya he Modoroka, ni muigwete kana mutigwete icio? Mimi namjua, nimeambiwa sana ati sijui nilisema. Nasema Nakuru County, anybody kutoka any corner of the country anaweza tembea, or they can come to Nakuru County na wakuje waongeleshe watu, sio? Ni sawa, lakini Nakuru County hakuna space ya fitina. Mĩario ya atongoria yayũkĩte ũrĩrĩ ibandĩko cia kũnyita Gachagua ũgeni kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru ithũkangĩtio kũrĩa irekĩrĩtwo. Ũyũ arĩ Gavana Susan Kĩhĩka na mũmbunge wa Njoro niwe Charity Kadhambi. Kama wewe unatoka kwenye unatoka kukuja kufitina watu hapa Nakuru, we don't have space for you. Lakini kama unakuja tu kusalimia watu na uuze sera zako, uko sawa. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru. Ndio tuweko, tuetutam. Wametangaza wanaanzia Njoro constituency. Nataka niwapatie ujumbe wakiwa pale. Mkikuja na vyama vyenu vya masikio pate, zingine sijui zinaitwa mafia pate, mukae mkijua kwangu ni kwa amani. Atongoria mekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa title deeds kũrĩ ethari ngũĩ makĩria ma 900. Minister wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome onake akĩrika gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kũrumia mwaho wa mũng'ethanĩro. Tukatae siasa ile inakuja round. Hatuwezi kuangusha ile tuko nayo tukakibirie ile ambaye mtu anasema ataunda. Hii ya William ni sure bet. Umeona Nyota program, si pesa imejaa huku. Jana alikuwa Kisii, hata yule mtu mwingine alionekana akililia pahali hapo kwa madizi. Najua Kisii kuna madizi mingi sana. Aya, inywe kila igote bao. Eki gyothine kiarere na nekere kureka kirareka. Hii imeisha hii. Hii imeenda. Iliisha imeenda na William. Hapa na ni next year sio mbali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Aikari itora ria Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩtetia kũnyamario nĩ njogu ira maugĩte cirauma rũnyanjara-inĩ rwa ADC Mutara na kũrara igĩterema mĩgũnda yao ũtukũ na nginyagia mũthenya. Na torĩa Peter Mwangi aratarĩria, aikari acio maugĩte ciaigana nĩ ciaigana, makĩhinyĩrĩria thirikari ĩhĩke gũtuithania thĩna ũcio kuona gũtirĩ kĩndũ makoretwo magĩkũria mĩgũnda-inĩ yao nĩ ũndũ wa kwanangwo. Nĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte kuma Sarama na matabanĩtie mũrũrũngano wa gũtetia tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu iria moigĩte imatũngĩtie thĩna mũnene. Nĩ twambĩte kũmakio mũno nĩ ũhoro wa njogu, tondũ njogu ciatuĩkire ndiũĩ kana nĩcio tũrĩkĩrĩaga kana nĩcio tũrĩrĩithagia kana nĩ atĩa, tondũ cikwanja mwaka ũyũ ciatwambĩrĩirie gũka o hĩndĩ ya mwaka wanjirie, o nginya mbembe itarĩ irakũra igĩũka ikĩbutura ciothe ikĩrĩa indo ciothe iria twahandĩte mĩgũnda, na nginya ciarĩkia kũrĩa rĩu cingĩrĩte gũtirĩ rũgiri rwa mũndũ rũtigaru, tikamũtĩ mũndũ angĩhanda ka mũkorobia. Tũtingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩria njogu, rĩu nĩ tũcũcũ na tuo tũrire, ũguo tũtingĩtĩkĩra. No tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni, tũtirĩ Kenya. Twĩna marakara tondũ tuko ũmũthĩ tũtireire tondũ ciuma thutha wa rũgiri, thutha wa ikũmbĩ, na rĩu tũtiraraga toro nginya ciana citũ tũtiraraga toro, nĩ twagire thayũ. Athuri makomaga na magoti na iratũ tondũ gũtikĩrĩ thayũ rĩ, agaikara arĩ randa tondũ ena baruti ena firingi, kwa mũthuri ũcio gũtirĩ hĩndĩ agakorwo mũciĩ. Hakuna hata gari ambayo itasunguka KWS na Sifesi wa Vujendi alikuwa ametupea gari. Hiyo gari irudi shauri ya shida zetu. Mahingĩte mĩhang'o yao ya oro mũthenya na gũtabania mũrũrũngano makĩenda makaya mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari. Marateta makiuga njogu ici nĩ matũngĩtie hathara nene thutha wa gũthũkangia mĩmera yao na rĩu matigĩtwo makĩhoya ũteithio wa irio. Ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ĩno nĩ korido ya njogu, agĩkorwo nĩ korido ya njogu rĩ, ndĩgĩkĩirigĩtwo njogu cione kũrĩa igũthiĩra na ithuĩ tuone kũrĩa tũgũikara. Ũguo tũgacoka tũkerwo atĩ ĩno nĩyo mataneti. Inyuĩ ndĩmũũrie atĩrĩrĩ, ako nginya kũrĩa ithuĩ tũheagĩrwo ciana rĩ, githĩ tũtiakĩtwo kũrĩa Nyahururu? Ona matigĩakĩre njogu nĩkĩo cikare kũrĩa igũikara, nĩkĩo iciare, ciarĩkia gũciarĩra kũu rĩ igathiĩ na kũrĩa igathiĩ. Na angĩkorwo tũrathiĩ Singapore rĩ, rĩu mabiũ tũgũthiĩ tũhũtie. Nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ Singapore tũgũkinya atĩa, no tũtingĩthiĩ tũhũtie, nĩ tũmenyererwo. Njogu ciranjĩrĩria thaa 10
gukoro haria raini-ini na kuri mutumia uratengeretio nicio maitu witu agithi kurora ng'ombe agicihe mai kwoguo ni turona kuri na ugwati munene muno ciana citu itingioka thinacara no ciukire kuma thaa 3 kurerikana ati njogu ici ciroma mugunda-ini wa ADC Mutara na riu mwigite thirikari yaga kumagitira ni megwitacukiria makinya mao kiumbe amu matikoretwo magithikiririo. Ngiribota Inooro FM kuma Sarama kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũitherana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono wonjoria ukireherwo ni Inooro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inooro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Thirikari ni thingatitwo icuranie kunyihia mathogora ma mbegu cia kuhanda riri kimera kia mahanda gitanyitwo muthia-ini wa mweri ukite. Ni ritana riikitio ni arimi makiria a mbembe kaunti-ini ya Uasin Gishu magitetia thogora wa mbegu kwa ihinda riri. Oroho arimi acio ni macakaite thogora wa iguru wa gukinyaniria urimi makiuga matigagwo magitara hathara thutha wa magetha mao kugurwo na thogora wa ruhiu rutuiku. Aya ni amwe a aria maraniirie na mwandiki witu Salome Murugi. Kwa hivyo angalia maana ya kilimo hasa mbegu hapa. Saizi mbegu inauzwa 10 kg wanauza shilingi 3000. Tunaomba tupunguzie irudi kama mwaka jana. Kwa hivyo pakiti 2 kg wanauza shilingi 600. Kwa hivyo ni expensive kwa mwananchi wa kawaida. Na kitu ya muhimu upande wa kilimo ndio kitu ya maana sana. Hatua ya kupunguza mbegu ikana manufaa sana kwa sisi wakulima. Ngorono ya wonjoria. Minister wa wigithia na iganda bururi-ini ri Kenya Njui nieranĩire thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia gĩcukĩro kĩa meri kĩa Mombatha gĩcũa-inĩ. Akĩaria arĩ mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ, Kenya Njui atarĩirie mĩtaratara ĩyo nĩ muoroto-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ ũcindani wa kĩwonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro oro ũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. These are ongoing conversations, and as a user of the port, we are directly concerned about efficiencies and the infrastructure around. Na tũrĩ kũu gĩcũa-inĩ Mombatha, mũigana wa mĩrigo ĩrĩa ĩracukithĩirio gĩcukĩro-inĩ kĩu nĩ ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 10 na kũrũgamĩra metric ton mirioni 45.45 mwaka mũthiru wa 2025 kuma harĩ metric ton mirioni 40.99 mwaka wa 2024. Afithaa mũrũgamĩrĩri wa icukĩro cia meri bũrũri-inĩ William Ruto augĩte ona namba ya mĩrigo kũhĩtũkĩra gĩcukĩro-inĩ kĩu nĩ ĩrambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 19.5 harĩ igana na kũrũgamĩra tani mirioni 15.88. Akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa ũgacĩru wa wonjoria wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ. Augĩte icukĩro ciothe cia meri bũrũri-inĩ nĩ cirandĩkithirie gũkũra gũkũ, gĩcukĩro kĩa Lamu arĩ nĩkĩo kĩrandĩkithirie gũkũra kũnene thutha wa mĩrigo ĩtanyihĩire tani 799 gũkorwo ĩhĩtũkĩire thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩu. We went marketing the port of Mombasa for more cargo, but we've received more cargo than expected because of the geopolitical situations within this region. But we are saying as a port we are ready and we are working round the clock. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Shoa shesheni yaku we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ wabateire maini
oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Muthikiriria geithika nie njitagwo Wambui wa Muturi na ngurehagira ciegemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ane ngwiraga kaingĩ ati ũgima mwega wa mwĩrĩ ni kirathimo winaguo ũgacokagiria Ngai ngatho. Riu kiumia gĩkĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group na mũno makĩria magĩtũririkania ũhoro wĩgiĩ CIC Money Market Fund. Hita rĩngĩ no ũkorwo ũkĩenda kuonjorithia makĩria ũkoria ciringi no ngũmĩruta kũ ndwĩtĩkĩre gũka haha gũkwĩrĩra SMS MMF ũtũme kũrĩ 22471 ona kana ũmandĩkĩre kũgerera njĩra ya WhatsApp namba-inĩ yao ya 0703099000. Amuririkana ciringi ĩmũrĩkagwo nengi. Reke tũmemũrĩkithie gũkũ gwa CIC Money Market Fund na nĩgetha mbeca ciaku ciongerereke. CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Sleep apnea ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũkwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na Dr. Gaku Karuga kuma City Health Hospital na ningĩ nĩngwĩraga atĩ nĩ mũtaaramu ona kana ataaramu ũrĩa tũkũrehagĩra kuma CIC Insurance Group makoragwo marĩ panelist arĩa metĩkĩrĩtio kuoya kandi cia CIC. Ndagĩtarĩ, sleep apnea nĩ kuga atĩa? Nyambe ngũgeithie. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Thengiũ mũno. Rĩu sleep apnea nĩ thĩna wa gũkoma. Mũndũ etoro agakorwo ndarahota kũhihia wega. Kwĩ maũndũ merĩ mangĩrehe sleep apnea. Ĩrĩa twĩtaga obstructive sleep apnea. Nayo nĩ rĩrĩa njĩra ya kũhihia ĩkoragwo ĩhinganĩte. No ĩkorwo ĩhinganĩte maniũrũ-inĩ kana kanua kana gĩthũri na mũndũ akaremwo nĩ kũhihia na ongorwo ndũrahota kũhihia wĩ toro no nginya ũkire. Rĩu mwĩrĩ nĩ gũgũkĩria tondũ ndũrakorwo na oxygen ya kũigana. He sleep apnea ĩngĩ ĩkoragwo yumĩte kuma hakiri kuma brain. Na ĩyo nĩ he handũ ha brain ĩtarahota gũcontrol kũhihia wega. Rĩu mũndũ ũcio agakorwo nĩ atiga kũhihia na araukĩrio nĩ tondũ carbon dioxide nĩ ĩngĩhire mũno ngiri-inĩ ĩgatũma ũkire. Koguo kuna icio igĩrĩ. Okay, na rĩu tuge nĩ ndariri irĩkũ mũndũ angĩona nĩgetha ũmenye ndĩna sleep apnea? Sleep apnea ĩrĩa ĩkoragwo ĩ more common nĩ ĩrĩa ya obstructive sleep apnea na thĩna ũcio mũno mũno nĩ andũ magathiĩ toro no akanja kũng'orota na kũng'orota mũno na ũngĩrora ũrĩa arakoma hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona he handũ aratiga kũhihia akamba gũkira coka akanja kũhihia rĩngĩ. Ĩyo nĩyo rĩu sleep apnea na thĩna ũcio no ũrehe maũndũ maingĩ mũno tondũ thĩna ũcio no ũrehe maũndũ ma pressure, blood pressure yambate, no mũndũ akorwo na thĩna wa cukari na tondũ ndarakoma wega nĩ agũkorwo na thĩna wa kũririkana na no agĩe na dementia na of course no aremwo nĩ gwĩka wĩra wake wega tondũ akũnoga mũthenya. Nĩ harĩ ũndũ mũrigitaga Dr. Gaku? Kĩrĩa twĩkaga nĩ kũrora kĩrĩa kĩratũma mũndũ akorwo na thĩna ũcio wa kũhingana. Tũkarora kana nĩ maniũrũ kana nĩ kanua kana nĩ mũmero. Twambe tũrute kĩu kĩratũma akorwo na space nini. Rĩu twathondeka hau mũndũ nĩ akũhota kũhihia wega. No rĩmwe na rĩmwe nĩ tũnindaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo sleep study. Mũndũ ũcio agoka agakoma thibitarĩ kana akaheo macini ya gũthiĩ nayo mũciĩ akome nayo. Macini ĩyo kĩrĩa gĩkaga nĩ gũthima oxygen ĩrĩa enayo mwĩrĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa arakoma na kũrora ũrĩa arakoma kana nĩ arathiĩ through the cycle cia gũkoma kana he kĩndũ kĩrathũka hau gatagatĩ. Na nĩ gũceka also pressure yake rĩrĩa etoro na cukari na maũndũ mangĩ nĩgetha tuone nĩkĩ kĩratũma age gũkoma wega. Okay, haya. Na rĩu tũkĩmũrigita rĩmwe nĩ njiguaga kũrĩ andũ mũbataraga gwĩka surgery kana gũthĩnja nĩgetha thĩna wa sleep apnea ũkorwo ũgĩthira. Mũno mũno ciana nĩ cikoragwo na thĩna wa adenoid. Adenoid nĩ ngaĩ cikoragwo ci thutha wa maniũrũ na icio nĩ cigana na cigatũma mwana aremwo nĩ kũhihia wega kana tonsils cigakorwo ci nene mũno. Andũ agima ti mũno makorwo na thĩna wa adenoid no makorwo na tonsils kana makorwo na thĩna ũngĩ wa maniũrũ ta lining ya maniũrũ ĩkorwo imbĩte mũno mũno nĩ rĩrĩa mũndũ ena allergy na no akorwo na kĩndũ gĩtagwo turbinate kĩimbe kĩhinge njĩra ya kũhihia kana akorwo na kĩndũ gĩtagwo polyps na polyps nĩ kũimba gũkaga tondũ wa gũkorwo na allergy ikarĩte mũno kana infection ya maniũrũ ikarĩte mũno agatuĩka na polyps maniũrũ. Nĩguo ĩrĩa muga mũre
kureka face surgery tugitiriha Dr. Gaku? Face surgery ni kindu gitagwo functional endoscopic sinus surgery tagwo face. Na surgery yo ni akuruta thina uria wi manioro-ini nigetha mundu akorwo na manioro matari na thina. Na no ikorwo ni polyps icio kana ikorwo ni turbinate kana ikorwo ni sinuses cigihitie kimira na kimira kiu gigakorwo na infection. Mundu agikora ku nigetha hote kurigitwo thina ucio wa sleep apnea uthire? Ngoragwo town thibitari tagwo City Health Hospital Tom Mboya Street Odeon on the first floor kana Prodigy Medical Services kana Prodigy ENT Center na iyo ikoragwo 4th Avenue Towers na iyo ni 4th Avenue Street on the 8th floor. Okay, namba yanyu ya thimu 0722 279 159. Thank you Dr. Gaku Karuga urathimo ni njitagwo Wambui wa Muturi. God do you well. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Money Market Fund kuma CIC Insurance Group. Mwaka uyu no uhote kuhonokia mbeca ciaku wega no ugie na wiyathi wa kimbeca. CIC Money Market Fund turakuhe mubango muhuthu wa kuigithia handu ngiruta mbeca ciaku riria uracibatara no ukagia na thayo wa meciria amu mbeca ciaku ci moko-ini mega. SMS kiugo MMF kuri 22471 ona kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 wiyandikithie o riu. CIC Group, we keep our word. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua shesheni yakwe. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Inoro's finest DJ McJordan Sapiri. Ay. Ni kuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McJordan Sapiri. Nani mwingine wewe? Ambia wakinya Naivasha gethia kigoci na muthuri uria wa muthegi wetagwo Ngindi ni mwanjakire ga muno ni kuhe kiama nikionjaragia ndeto ici njoe ndekineire ni matanya ndogera kimenyia menye murigo ucio ni wakura ndakiuga tutiamwirite. Ajira wasege mami wa kaunti Murang'a na muthuri tate nguraga ithe wa Nyawira egio muno ni inyu mwatumire kiena ritwa irira kwari uraigana inde gukeire Ngai amurathime na mwana meria miaka katha icio ni ciaku ngoro yakwa gitina. Moreaga dudu mwenao niyo megotoma wendo witu gitike itondo ndingihota gukiriria. Nani mwingine wewe? Uyu ni mugogo wanjigiriire rĩrĩa gũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ mbigagwo ngĩgwetha ta mbũrinji mwendwa na mbĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ. Kijagira bata na gikone oe bekeanga motwe kokamenya ne wahitire watomanero itega itondo ayo ire tadathi wa mwojo. Takiri
mwendo ndaiga kwandikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingi thia wakeri ndina gikeno ngekwira ni ngwenda na namenyereire wendo uria witu baby wakeri ni mwendo ndaiga kwandikire tumarua tunini wa mbere ni ngeithi nyingi thia wakeri ndina gikeno ngekwira ni ngwenda na namenyereire wendo uria witu baby nyutumaga tiganire ngoro-ini baby nyutumaga tiganire ni utangimenya nyutumaga tiganire ngoro-ini njakiri-ini njuragia muthenyo gakiari tuikaranie nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mark George Msapiri onarumwo nĩ ũndũ wakwa na njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra gwatĩrĩirie baby tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega njũĩ mũnyendi onarumwo nĩ ũndũ wakwa na njũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa okĩrĩa ngũkwĩra gwatĩrĩirie baby tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega nyũtũmaga tiganĩra ngoro-inĩ baby nyũtũmaga tiganĩra nĩ ũtangĩmenya nyũtũmaga tiganĩra ngoro-inĩ njakiri-inĩ njuragia mũthenya gakĩarĩ tũikara mwarĩ wa mũirũ ni mami ndĩ mũmatu mwendo ekũrũganja mami akaheta nguo kanuma irumi njũru iria nĩ itangĩgweta akĩnyitaga thata atĩa mũndũrũme mwendo angĩkũhikia warĩ mwatũre matu gĩgũtwara Kenyatta mwendo gĩtumwo matu angĩandĩka mwarimũ mwendo agũthomithagie tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ we mwendo ataikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendo akure kiuraga kuona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini mwendo aririkana kahũa twanagetha matondo kwa maguta marũni marurui gĩthogoro sereta na mũirũ thĩ na kũngĩ kũingĩ tathĩka kwa wabeni tinawe marũrũri wanyendete kwĩmbia ũkagĩraga tene ũkandugĩra njahĩko na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe mwendwa twetagwo arogi nĩ kwaga kwaria na nũ mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ twagethaga kahũa mwendwa mbure kiuraga kuona toriganĩirwo nĩ ime rĩa Kasarini ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo mangĩkaba wendo witũ nawe rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke ĩrĩ kũgwa ndĩoyagĩrĩrwo mangĩkaba wendo witũ nawe rĩu ũthire kaba niĩ ndĩtindĩke ihandagwo cia kura igethwo namo magetha mawendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩonere irio ihandagwo cia kura igethwo namo magetha mawendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩonere kayũta kiugaga kwaheri kayũta kĩrĩ ngundi baĩ ũkĩnjĩre ndigwona wega atĩ nĩ mũrathiĩ gwĩko hiki kana nĩ thoni wakĩgwire nĩ ũndũ wa irĩko citũ nawe tũrĩtie nawe tũrĩ mũciĩ mũgumo-inĩ na itikĩragu tũiguithanĩirie ithuerĩ nawe tũkiuga tũtigatigana ũkĩruta mete ũkĩnjĩkĩra nĩtuĩke caĩni ya wendo thutha ũkĩnjĩka gĩconoko nĩ kũnjĩkĩra mapinduzi ũngarũrĩra thirikari mũthenya riũa rĩkĩratha wanduire ndutura karimũ kĩndoria kĩarĩ kinĩ kĩmwe
ukingiria gugacera nongi ukinduria njera ya mapenzi ungianjerire wendo witu niurikitie guthira cama ingiateire kahinda gakwa ona niĩ nĩingĩcaririe ũngĩ ũkĩrigitwo ni githeri anya kwara de muano kano maranda ahero werne pinya hero werno ganda kendo kaja tero kaja yo alanga akelo bere pinya kelo ber edala anyola chikiti anyola ya una pachi parapanda you walk pinyoru timage toera wero lumja ber kanyako ori ori omogiti kona kona we go dance together do the train we go round ori ori omogiti kona kona DJ Mac George in the mix. Now you see something, now you don't see nothing. Why you wondering, why you feeling cornered? You know what goes around comes around, my brother. What is going up must come down, my sister. Together we will stand divided, we shall fall. My land, my treasure, my people and my culture. Tobenganyati, teacher, kacha, dance, oh hangla. Are you feeling free? Are you feeling aire? Ero, thumja ber kanyako. Ori, ori, omogiti kona, kona. We go dance together, do the train, we go round. Ori, ori, omogiti kona, kona. Kuevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Mathina mani no kumerera aciari moci no kundirira marenda mbeca cia kuremera na sinaka kitu ni kuhoerera wala ngojelela Yesu Kristo alitokelela na mashida zikapotelela nikukuje buje tukukongolela Eta DJ Mac George in the mix. Mathina no kuongerera na ke mutumia ni orereire no kumerera tondu ndangihota kumiriria
Agaithio nĩ mũthuri etagwo atĩrĩrĩ Dr. Gacoka Kiongo. Agaithio nĩ ũngĩ wetagwo Mwalimu Jagan. Mwalimu Jagan nĩ ndageithĩka. Agaithio nĩ mũndũ wetagwo Steve Guadaro. No mũthĩ tũkwengage rĩrĩ Mwalimu Jagan ndagathiĩ kũndũ. Harĩ nĩ ndĩrenda kũigua opinion ya rĩrĩ. Athuri acio maikangĩtie tũmatukũ in a certain scenario ndĩrenda tũrore. Ya ũndũire Mwalimu Jagan nĩ aikĩtie matuko. Mũndũ ũrakĩritaire. Necirio nete maigana. Tika ũndũ atekari tũkarabatara athuri amatura nguru. Abana. Gatirabatara kwaga magego. Gatirabatara tũkorwo ũtarĩ magego nĩgetha ũkamenye. Nĩ kaũndũ ga gũcoka ithuĩ gatũhutie. O matiahutirio na hihi no kage ũkahutia Gen Z. Gaka nĩ kaũndũ karĩ ona ithuĩ millennials. Because I want us to look at ũndũ ũrĩ gatagatĩ ka rĩrĩ ka ũndũire na watho. Andũ irathiĩ ukaigua ta irenda kwahũkana na irahũkana ikihinyĩrĩria mwena ũmwe. For example, ndĩrenda gũkũhe scenario yakwa niĩ mwene kana wewe mwene. Mutimia wakwa na waku rĩ twĩna ciana cia airĩtu. Tũremanwo nao. Na ciana na amanyina. More. Mathiĩ. Na mathiĩ mahike. Magie na athuri. Nyina wa irimu athia hike na mutimia wakwa hike. Tondũ gutikĩrĩ mũndũ ũtangĩkĩhika hau harĩa aciari. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩhika ciana nyinyi. One ho. Mathiĩ na ciana citũ. Wanyita mathiĩ mahike nacio. Mahika rĩ tutwarwo igoti-inĩ. Igoti rĩ tu compel gũthomithia ciana icio. Na tucirĩhagĩre nyũmba kana tuciheage irio. Tugayane maũndũ macio 50-50. Mutimia wakwa nĩ ahika. No ena ciana 4 cia airĩtu. Njĩrwo thomithie ciana icio. Na ndĩmatware nginya university. Niĩ ndikũhikania tondũ ndĩrakĩhikania na kĩna mbeca ciakwa no ũrĩa ndĩrakĩrera ciana. Niĩ ngũikara o ũguo. Kana ona njũgũ na gũikara o ũguo. That is right. Uthomithie airĩtu aya, uthomithie airĩtu aya, uthomithie airĩtu aya. Na kũrĩa mutimia ahikire rĩ. Nake ithe ndakĩrĩ na mũndũ. Okay. Arehe mwate na harika ni nditwarite kindu kwao ona we ndutwarite arehe mwate na harika kuria kwa nyina wa irimu kana arehe mwate na harika kuria kwa Wambuina undu irio rauga atiriri muthuri uria waraciria mutimia ri ari ruracio rwa ciana irrespective kana we waciarite katiwe waciarite niye facilitate ciana ciakwa ciothe ithie maju ito tukika ile tugathiĩ mũrĩmo nĩ gakũhikio nĩ mũthũngũ mũtongu. It is not necessarily the truth, but I just want to create a notion ya ati kairitu gaka ri nĩ gatuĩka very successful na gathiĩ Norway na nĩ karahikio nĩ mũthũngũ na mũthũngũ nĩ aroka kũracia mbeca nyingĩ mũno no mũthuri ũrĩa no ithe gĩa handĩte kwamuka rĩu ũrĩa watũrĩte mutumia waku na nĩ niĩ thomithĩtie ciana ici acoke arehe indo ciothe kũu ati muthuri ucio niwe urabanga na brother ciakwa ruracio rwa ciana ciakwa rutingithie kũu no na kĩrumi kĩu kĩa ũndũire gĩkũndĩa kĩnine igoti rĩrĩ rĩrani compare gũthomithia ciana ici na ndĩcirĩhagĩre nyũmba rĩ kaĩ rĩtangĩ compare ruracio rũu rũke gwakwa ngangĩra cia kũu ati rĩu brother cia gathuri kau tondũ nĩko karehire mwate na harika na gatirĩ kaumagaria mũirĩtu wakwa gagĩtwara thukuru na niĩ nginya ndĩrathondekire connection cia visa na ndĩrathondeka connection cia tigiti wa ndege gacoke goke karacĩrio kĩu kĩrumi kĩngĩndĩa kĩnine long before you are compelled by the tondũ niĩ mwene rĩ niĩ ndiĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ ati mutaratara wa watho rĩ no compel ihingie mabata ma ciana citarĩ na niĩ. It does. Atiriri. Okuoho pio. Otiga kama iraguoho aneguoho ne oki itakiri. Ndũngĩaga tondũ na weri kwaga niki igoti rĩkaga atiriri ingiuga makagira waru kũu makũgira okay. There is no problem. That is okay. No bithi no ũrĩrĩha kana irĩ kũu no njage waga rĩu ũkũnyitwo ota mũciari ũngĩ wothe wĩna ciana icio iga atiriri tuwe kwa muhiano rĩrĩ ta tweheria andũ mamenanĩte mutumia ũyũ na muthuri ũyũ tuwe andũ maikarĩte hamwe muthuri na mutumia
mwana wao ri aendwo bithi ya 15 na ona ti matimenanite matire ukumanyitha njera makarihwo watho ri watho ni very funny Njuguna now and this is it ungiaga gutwara mwana thukuru basic education ri ikimutwarite akiri bithi ndiraga niguo ndirauga ungiaga bithi ri ni wagirire unyitwo ndiga atiri mwana waku angirwara ri wage ciringi 10 cia kumuruta hau umutware thibitari ri ni ukuohwo ni watho hau twambe twitikanire that is okay ungiaga mbeca cia kuhe mwana irio ri ni ukunyitwo ni watho angikorwo ti njangara la ukame riri kururi kuo ni ukunyitwo ungiaga kindu gigwitwo school fees ri ni ukuohwo au no tutaraiguana utafungwa tu ni watho tinie ndirauga ona ni okay ngauga ati kivision ya nyandikira ni nguigua ria roiga bwana kivision ni igituma undu tu no riri niiri we na mutumia waku nyina wa boinari mutire na 17,000 cia bithi mutire wanyita no mwana ari ni mwamugurire tukuo mukimwira ati thukuru uyu ri niguo guthomera wanyita no gukugacagacaini ri utie na 17,000 cia bithi wanyita thirikari ri by the time irakunyita ri ndoyagirwo ya mbe guteithie kuona mbeca icio kana wira we uraria ta turi America turari uhoro wa guku Kenya we are talking about Kenya here ithe toyo thirikari iri ererire ithe toyo thirikari iria irerire riri aciari matware ciana thukuru itari uniform we menyo atiriri thaici thirikari ni iraingira nginya M-Pesa yaku ikona transaction ciothe riu tiga uthire udikireo bankruptcy uthie igoti-ini udikireo bankrupt ugidikireo bankrupt ri riu nirio makwambiriria gukuhe riri to light duties twa gukorwo githomithia ciana na the basic tariu gacukuru kau kari hau hanyu ga thirikari mwana ucio athomere ndi however githomo kiwatho it is a basic thing that a parent is supposed to afford nikyo kuheanitwo day school no thukuru cia kuhina micii icio cia kuhina micii nigetha gutikagie mwana okwaga ki no to ndirenda tu divert mwena wa githomo ndirenda tu divert riri ninie nawe turi aguku Inoro wanyita thirikari ina bank statement ciaku ni urihagwo na ni mokaga haha hari HR matire itheru na magago compare mushara waku urengagwo mbere yawe unyitite do you know that no wega ni uyoguo ni njui direnda kume harire ore ciana icio what is important ni quantity over quality at this time ati atiriri weri urenda mwana waku athomere ku anyita nie thurite atiriri athomere Kamerithu kurarihwo 500 kwa muhiano anyita kana 1000 kana 2000 ku ne ku thurite mamu wa ngithura ciana cithomere kundu kwa 71 ri na ni nyuma na ciringi 1,000 ri twagethire 70 igoti ritingika ati ritingigutwara to that direction the court will not take you to that direction tondu riri jaji uria we haria ni mundu prosecutor uria we haria ni mundu children officer ni mundu nio yoruta wira Inoro igoti no ritie bank statement hatari mundu ungi urari hetiga fegi direct M-Pesa statement yaku no yo yone igoti utamanengerete mena powers cia gucietia ijuru nicio iroywo ikaigwo haha ukero uthukuma mbeca cigana ona tweka mathabu ri na nyina thukumaga ici ciana ici muri ruta 50-50 hau niho watho tukinyitie tuli boy child 50-50 giatu gwa giatu no nginya thomithie ciana no cihe irio so ni moebia iria makurenga muiguanire to ni marona iria iraingira no ni mago consider atiriri na wewe na mutimia ongi wina ciana ingi so they are not that harsh but my point is if something like that happens ri haria itarenda tore ri ni hena unduire urauga horo wa mwana muthuri uria waraciria nyina ri niwe wagirire kuria ruracio rwa ciana fiu urenda kunjira ndurite ndengeretio guku kwa HR ni igoti thomithie mwana ati tondu twatiganire na nyina urenda kunjira ati mwana ucio angigatuika successful ni ngetikira racie kuria nona riu kiu kiruni kiu ndirenda gikangaria atiriri andu rauga uru ona rauga wega muno but
iyo ri gutuika ati ni ukurio ni kirumi kiu ri ikuwika we kuri we ri ni thoughtless niki tondu riri kirumi kiu to mwaka gikurie we no kirie riu acio uthomithitie we wakiu undu irio ngi njuguna ni ukwenda urorwo wega hindi regi kuiga kama undu macio ri ma uhoro wa ruracio uracirie nyina nigetha nawe uracirio ri gutie magoti maya magithirikari kwari magoti very local ma migunda-ini kwari magoti local ma migunda-ini ma thuri na ndigano ndiari kuo njuguna uririkane ungiatinirie mutimia kiande gutire divorce gutire ndungengika no amuoha hau ona ngiciara nja aguikaroko face ni kuri indo cio kirio riria muthungu ritagwo atia the judiciary ritagwo the judiciary ritiratoire no menye no nyite haha kibicio headite haha kibicio ni njui ni akwandikanga no rore haha njuguna mamutimia uria mwatiganirie akorwo ari na karatathi manu agakugaya no waigua no menye thiko ici nginya mwana wa kairitu ndi aragaya ithe we mani ni reke ngucokie thutha ngwire atiriri uria Children's Act ya 2022 iroiga uhoro wigie mwana ucio one ni kia na custody nio kindu kia muthingi no wina mwana anyita mwana emoko-ini mau akoiga atiriri custody is given to the other parent if one parent is unable to care for the children anyitai o atiriri ati weri no auma guku na ndurahota kuhe ciana irio wi kuu thiete that is given na twanyitana na atiriri ndurahota gucithomithia wi kuu just bring the children back to me I will care for the children anyita iyo ni uhoro wa custody koguo ri to begin with hindi no urathomithagia ciana ri you are not even compelled urathomithagia to ni ukwendete to na mukiuma nacio niguo I'm always for pro atiriri ciana iria we wathi nacio ri you can take care of them if you can't then just leave them riu watho naguo ri you know sometimes watho ni ukoragwo hana tori mukigu ni ndungitikirio uikare na kana gaku gaka iritu angikorwo nyina ni ebo na gatikinyitie miaka 18 yongo ni nebo angikorwo ni ebo arakinjitia ki athire ti ebo ate ya guthomithia na custody ti ebo ya guthomithia na custody angikorwo ni ainukaga uria kwagiriire na ndainukaga emuriu na gutire andu maraharasi mwana the mother will always be considered before 18 years ni wona mundu rume agikaheo custody ya mwana njuguna you have to prove beyond reasonable doubt ati manyina ndangihota guikara na ciana ici weri nyina ndari kindu abataraga gupuruvu akoitikinyitie miaka 18 no kuga ni nie nguthie na ciana that's all reke nguongerere hene ngiretwo atiriri kinship care riu ri part ya keri care by relatives akoiga atiriri close family members such as grandparents aunts uncles or adult siblings may take responsibility court often prefer this option to maintain family continuity anyita ati atiriri wewe muthuri na mutumia ri niwe uria igoti no ria muri atiriri cucu wa ciana ici ri aikare nacio anyita hihi mamu wanyu aikare na ciana icio weri ucirere by extension cikarerwo cie gwa cucu wao cie gwa cucu wao na kenyina wao ri agaki and you see igoti as much as hi nire na mitaratara yario ri ni uri open kugutariria igoti atiriri muiritu uyu ri ni onete muthuri mweru atiriri ni magaciare wao na omodi nuona njuguna nuona ungigapuruvira igoti ati mutimia waku ena mundurume ungi let me tell you it is not a journey of 2 years nigetha bari murathie magikaraga nake nigetha ugapuruvu uguo ri ni uguthiaga gathabari ni tukuroka kuna prosecutor ta 11 I'm telling you of the scenario on ground when you talk haha basically ono tabite gukinya option ino ya by extension mugirugama na haha na mutimia ri na muthuri ri
mugecirira twana tunini muno kwanja tutakinyitie miaka 10 ri we nigetha unengerwo ciana ici ri ni mugo ciranga ugigapuruvu ati mutimia waku ndari no hoti wa guikara na ciana ici ni wanyita nowe nigetha akuhote athie na ciana ri augago ni akuhota period riu ene apiro ukarehe aya taigue ni haria ndenda tunyitane ni atiriri because ona gutuika ati ni kuri na mutaratara wa watho ri na ni kuri na uria watho ugite ri onogo no ugute mogithie ri watu gucoka no urika no uritema gakiuga atiriri mutumia erite igoti atiriri nie ndina uhoti wa kurera ciana wa kurera ciana for that reason I will live with the children that is fair atiriri we wagicoka wa compare na igoti na njira iriku na kemutimia ri ndari handu athiaga kwira igoti ni akuhota kurera ciana mutimia athi igoti-ini ameraga atiriri ni nguhota guikara na ciana. Are you getting it? No baba weri nie tutingeikarania. Number 1. Number 2, ndingimutigira ciana ici ni nini. Wanyita. So agwika atia turaruta wira nake 50-50 nie ndikuria ndi. Mundu arute gicunjĩ kia 50 ciana ici ri tweka expenses ithwe turi igoti ni rikiri uria rikiroraga ri rikauga atiri ciana ri ithomagira kuna ithomagira kuna ituire ithomeire ku kuna muthuri uyu anyitaga mbia cigana ona mbeca ici twatara ciothe nginya cia irio ri ciroka ciringi 10,000 we mutimia igirire 5,000 haha nawe muthuri igirire 5,000 haha so hindi ciothe ni uri neanaga 5,000 waga kuneana ri mieri 3 ri kwa HR kotioda ugakururagwo mushara uingirite ikamba igathie ku bathi kura account yuko na we minus 5,000 atiriri ukiri mutimia we ciana 3 itari cia ithe umwe na aithia ciothe ni marengagwo mbeca igatumirwo nyina. Haya uhoro ni atiriri thina munene ri haria unduire ndigwa ukihutania na mutaratara wa igoti ri ni atiriri mbeca icio cirarengwo mundu no tiwe ugacoka kuona ruracio rwa mwana ucio wake. That is my argument. That is fair no na ningoiga atiriri ni tuonete andu aingi ongoroti makiri ni 100,000 marerete ciana magacithomithia magaciika atia but still matiahirwo ruracio rwa ciana icio. Is it? Yes. Onatimakiri, that is exactly what happens. That is what happens. Ciana icio ri ati ruracio rwa mwana ucio ri ndaruonire uyu mweri ona ni ithe biu wa mwana twanyitana na maikaraga na nyina no kuria muiritu ahikite ri ona ene matireringithia twanyitana niguo atiriri akaruhitia na twanyitana ungiakagia ihita icio na ndari kairetu agakiracirio ihe ciake kacire cia huro mu atiriri nacio ihe ni ire miaramano ihe hari ithere tigakorirwo no ihe njaganu ri ni ire miaramano tondu nicio ciakaga ku wanyita nicio cikoire security ya muciuriku kairetu gathie ri nduri handu gagatuma nduri handu gakerati ndimuhinyiririe ni neighbor haha ari kundindikira muhaka muno wakendia ni wathie ihe ni uguciirana ni ndiracoka thirwo kambi ukaimunjuririe tondu ndo achievement tumwe twa ihe atiriri riu guthia atiriri my question the only thing I want ni unduire riu uke haha uge riu ri muthuri athomithia ciana nitagura nyina atware nginya university kinuthuru racio ni waki you see muthuri atwara mwate na harika coka areherwo milioni 5 na ciana ni ndatwara nginya ruraya atiriri no kuraje irio riku one we urathi na ngoro-ini ni undu wa tuhu nyoria naki na atiriri kwina iretu aingi muno ona ndaikeno metha-ini wa ihiko na ni ahiku amwe ni iretu ange ni atumia ange tungei ange ni nyamu iria nguru cithawo taciete oneho nyakenyua angatia na nginya muthi uyu ri athuri ao ri matianeringithia kumagura na ni ahiku acio iretu na atumia alright atiriri
Angĩkorwo harĩa nĩ ũhĩtirie na mũguĩ-rĩ, na gũkũ ndũratha na njoya. Airĩtu acio aku mangĩkaga kũhika. Maga to wega. Ũrĩa ararĩa nĩkĩ maga kũhika ithe tũgĩikare ũguo ithuothe. Makĩhika na moka na thũngũ. We nawe-rĩ, hĩndĩ ĩno-rĩ, ũkũra kũrĩ hanini, wethe mũtumia, wĩna ciana cirorete ota kũhika, ũtware mbũri kwao. Nawe ũrathomithia nakĩ na igoti rĩgũkũrũraga mbeca ciothe. Ũtigagĩrio ciaku cia kũrĩa. Ũrĩthiĩ we kũrĩ handũ ũgathiĩ cira wa ciana na mũtumia. Let me tell you, 98%. 98%. Nĩ ũhoro mũnene ũcio. 98% ya mũtumia atwarĩte mũthuri igoti-inĩ. They win. Punch down. 98%. Mutumia akorwo we niwe accused. Tiwe otwarite mutumia. Mutumia niwe uguthukire mbere. Njogona 98% no uri rusi. No menye undu ungi ciana icio no igakugaya by blood. Muona kanya mugaka kanini cia gutigeirie. No ikagaya iri kwa muthuri ucio. Atiriri atakiri muhaka wiki ati. Atakiri muhaka ikugaye. Niki ungikare igakũgae ona wendo na ciana ingĩ tiga icio ciĩ kũu ka wĩna ingĩ ona nĩ tuge okay ndũrenda kwendia indo ndauga atĩ wĩna ciana ingĩ kana ndũrĩ kano icio ciĩ kũu no cio kana but still they are your children anyway. That is what I'm saying. They are still your children. They are still your children. So ona gũkũgae still my children hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩra ikĩrĩa rũracio citiuma still my children cio stay ũkĩrĩa ithe cio tigũkĩrehe no nyama iria ithugunaga kũu na mũratina atiriri ndoka kũgaywo njũgũna rĩ are they my children woka kũgaywo yes they are igĩtwara rũracio gwa ithe ũrĩa ũngĩ are they still my children itigũtwara gwa ithe ũrĩa ũngĩ igũtwaraga kũrĩa rightfully gĩkĩ kĩũndũire. That is what I'm saying. Ikugaya ni rightfully gĩkĩ kĩwatho na kĩũndũire. Ni kĩwatho na kĩũndũire. It is both. They are only following the law. Matirĩ ũndũ marakũhĩtĩria. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ naguo watho o ũguo ũingĩrĩire ũndũire wa kũgaya rĩ watho nĩ ũingĩrĩire ũndũire wa rũracio. Uge atĩrĩrĩ mũthuri ũthomithĩtie ciana ciake. Agakinyia nginya ona ndũrauga ũru. Ona ndũrĩ handũ ũrauga ũru. Atĩrĩrĩ twana tũrĩa tũciaragwo nja wa kĩhiko rĩ na nyina akahika kũngĩ rĩ ndũngĩrĩa rũracio atangĩrĩa we waciarire kwene no nĩ ũyũ no njete kwene kana kau kangĩ gwĩthecera nĩ gagũkũgaya ndũĩ nĩ gaku tiguo ndĩrakiuga karagĩtuĩka gakwa ngĩgaywo no gũkĩrĩ rũracio rwakwa rũkĩrĩo tigakwa ũgwĩtwo ta mũgendi wa njĩra ndirenda horo wa kũnyua njohi na magua ndirenda watho ũingĩrĩre uge njohi ya ithe mũciari ĩigwo harĩa. Are you getting my point? I do. Because there is no way ũndũire ũrangiria okay ũndũire na watho nĩ kĩrĩ igũrũ wa kĩngĩ nĩ watho ũrĩ igũrũ wa ũndũire. That is right. All the time. Tene rĩ airĩtu matiagayaga gwa ithe akorwo nĩ ahiku watho ũrokire ũrauga atĩa magae mũndũ agae taga kũgaĩra mũirĩtu wone ũcio mũgũnda kana nĩ ũkũingĩrwo nĩ thabĩ ndangĩranga kuo mwarĩguo akagaĩrwo mũgũnda hau ũrangĩirwo nĩ birithi nekĩre rũthingo rwa ihiga amũhingĩrĩrie na kũu ndũrĩrĩ na mokage kũu na ithe ũcio na mũrũme ũcio hau ũcio nĩ watho wauga gũkĩrĩ rũracio rĩ kaĩ watho ũyũ ũroka igũrũ wa ũndũire ũtangĩingĩrĩra ũkiuge rũracio rũrũ 30% rĩrutwo ta igoti rĩa mbere nĩyo mũthuri ũrĩa ũthomithĩtie ciana icio. Reke Gĩbico atwĩre atĩrĩrĩ Gĩbico tũcokie ha atĩrĩrĩ tondũ hau ona nĩho ndĩraigua ta nĩho thĩna mũnene mũno ũrauma ha atĩrĩrĩ haha we na mũtumia waku mũratigana rĩ ngayano ya twana rĩ na mbĩgĩga cia tuo rĩ cioreri rĩ mũtumia in the event atĩ nĩ auga atĩ nĩ arĩ na ũhoti wa gũikara na ciana rĩ we wĩ mwene ciana icio rĩ igoti nĩ rĩragũ-compel gũcirera in your absence citarĩ moko-inĩ maku. Mutumia nĩ ara complain ũhoro wĩgiĩ kĩ nĩ athiĩte igoti-inĩ mutumia akoiga ũmũteithie kũrera ĩni arauga ũmũrerere ũrucire rũcinĩ cira ũcio ona ndũrathikĩrĩrio kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa ũthikagĩrĩrio nĩ mbia cigana ũkũruta. You have already lost.
ndauga atiriri ndauga ati ndenda twire hau atiriri riri ni igoti uyu ni mutumia ni kuorio horo wa custody ya ciana ciana cierwo atiriri ciana iguthi na nyina for whatever reasons ciana iguthi na nyina na kenyina uga atiriri na ngithiaga na ciana ri muthuri uyu arere ciana iriku she has won already hau niho ndenda twirwo uria he guthii 50-50 she has won hau ni ngwenda kuhaigua she has already won no mbere no ri maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Makurutu atatu a mbirarũ gũkua marĩ mathomo-inĩ ma kĩmbirarũ mwena wa Eldoret. Thirikari kwambĩrĩria kũhe ethari ngũĩ a ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 mĩgũnda kaunti-inĩ ya Naikuru. Tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka kĩgomano kĩrĩa kĩrĩga kĩa ajumbe a kĩama kĩa UDA na maũndũ marĩa makinyanĩirio macio na mangĩ maingĩ nĩ tũgũthomerwo tũmaigue na njĩra ndaya ma ona ciehanda Inooro hwainĩ thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. George Msapiri. Akigwa horo munene na mundu gwitoke vishori ni atwikire riu ningi uhoro ungi munene ma wa kindu gigwitwo custody ya ciana yo ni tukamiaria wega mandi na atiriri na abetie na atiriri divorce does not remove a child's inheritance right. That is one. Yes. Hena tu ningi na hau hakaheana karugano kaguo tu akauga atiriri inheritance happens upon death not divorce. Yes. That is two. Namba kuguo mundu angigwithecera wi muoyo ati umugaire. Ndangigwithecera wi muoyo. Ono mwire ndiri. Kiria ni ciakwa. Ni ciakwa. Icio ni ciakwa hari undu ndirenda gwika. Amba wethe ciaku tondu nawe wi muoyo tani. No ungigakua itingigayo mundu ungi akiuga ni agirire kugairwo. Oneho. Namba ithatu. How children inherit after parents dies agathie namba 4 namba 5 cigakinya namba 6 gwiciria ni uhoro murikarikiru gukira haria gwiciria ni uhoro murikiru ona kiria ngwendaga mbe akwire on the face of it ni kana mutimia angiura gwaku athie na ciana na uge no mukurera kana witheme ona ni doria muratonge wa njira atiriri yes in Kenya if a court awards a wife custody to the children after in Kenya, if a court awards a wife custody of the children after a divorce, it can also order the husband to pay the children's upkeep. Simple. Good. It is to child's maintenance. You will never win that case.
this isn't automatic just because she got custody, but courts commonly make maintenance orders requiring the non-custodial parent to contribute financially towards the children's need. Yes. Parents' duty to support. Yes. Okay. Gacoke gathie. Ene nito. Ohoro nituka tenderia wega Jumatatu magare. Tuthie. Na tucokie ngatho muno kuri we muthikiriria. Asante sana kuma riria twambaniriirie nduri uratutiganiria riu tugacemania muthenya wa Monday. Turainuka ku. Na weekend yukware. Ne muico wa mweri di. Ni ukuhutia kanyinyi kaire. Ngo korora muthuri jete okore gukurino ni wa mutimio mwe wa koroterwo. Ciana ni kwihagira ma good evening. Atiri ugira maida wega. Arije makjeji. Eni tutigwicemania mathaa ma utuku thenya na nuthu. Ithaa ya mugithi kia mugithi tuna Joy wa Macharia naguo muthenya wa rucio kuma thenya cia rucine Mwigariko live jetagwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe ani jitagwo Jiguna wa Irimo kige na mahinda mega riu ni thaa imwe bye bye. Inoro FM Inoro hwaine. Makurutu atatu a biraro gukua mari mathomo-ine ma kibiraro mwena wa Eldoret county-ini wa Uasin Gishu. Thirikari nĩ yambĩrĩirie kũhe tharingo ya ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nakuru. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka kĩgomano kĩrĩa kĩrĩga kĩa Jumbe ya kĩama kĩa UDA na maũndũ marĩa makinyanĩirio. Tukipeana title ni kuingia kwa shaka na mjue kuna wengine wangetaka kuingia. So you have to make sure wewe uko kwa shamba. Aende Singapore ama aende Sigoi? Aende Singapore ama Sigoi? No fitina, no ukabila na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru. Atumia acio mararĩ mĩciĩ kwao na athuri acio arameta nigetha oke ameke thoni cia muthemba ucio. Tutingĩtuĩka twaciarire ciana citũ tũkĩria njogu rĩu nĩ tũcũcũ na tuo tũrire no tũkorirwo tũrĩ bũrũri wa ũgeni tũtirĩ Kenya. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Makurutu atatu a biraro nĩ makuire magĩthiĩ na mbere na mathomo mao ma kĩbiraro kambĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, rũhonge rwa biraro rugĩte makurutu acio magomeirwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ magĩthiĩ na mbere na mathomo mao, kũrĩa maheirwo thaitĩri wa mbere na thutha wa ũgima wao wa mwĩrĩ kwaga kwarahũka maguthũkio thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena ũcio kwamũkĩra ũrigiti wa mwanya ĩndĩ mahurũka matanakinyio thibitarĩ. Na bamĩrĩ cia makurutu acio nĩ irĩkĩtie kũmenyithio ũhoro ũcio wa kĩeha, oro rĩrĩ ũthuthuria mbaranginyo wambĩkĩtwo na muoroto wa kũmenya kuna kĩrĩa gĩcũngĩrĩire ikuũ ciao. Thirikari nĩ heanĩte taito makĩria ma 900 kũrĩ ethari ngũĩ cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 arĩa makoretwo magĩikara kambĩ-inĩ cia Kisima, Njoro, Donga Farm mwena wa Thubukia na Pipeline mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Na ũheani wa taito icio ũtongoririo nĩ minista wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome. Mũgũnda-inĩ wa Kisima Farm kũrĩa ethari ngũĩ acio magairwo ĩka 2 o mũndũ ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Robert Wamaina aratarĩria. Mũgũnda-inĩ wa Kisima Njoro nĩkuo gĩcunjĩ kĩa etharia ya ngũĩ matanyĩtwo kwanjĩrĩria ũtũũro mwerũ kũrĩa kĩhĩri kĩao marĩkĩtie kwamũkĩra title deeds icio ũmũthĩ, kũrĩa minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩwe ũtongoririe igongona rĩrĩ. Tukipeana title ni kuingia kwa shaka na mjue kuna wengine wangetaka kuingia. So you have to make sure wewe uko kwa site, uko nyumbani na uko kwa shamba immediately. Wewe uko na shamba, jipange. Nĩ ikinya thirikari ĩtacũkĩtie gũthara etharia ya ngũĩ kuma mĩnyamarĩko-inĩ ĩrĩa matũire nayo kambĩ-inĩ itiganĩte, ndeto ĩrĩa ĩkinyanĩire kũrũmĩrĩra watho wa President William Ruto ũrĩa erĩgĩte kũruta arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru gũkũ o mũndũ akĩgathĩkwo 20,000 nĩguo kũmũhotithia gũthamĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. Mimi sitaki kujua ambaye ako kotini kwa sababu maneno ya hii kisima tumemalizana na rais akaongezea akapeana amri. Si tulikuwa na nyinyi kule Pipeline, nikaambiwa nirudi
Nikarudi the following day, nikaenda kumwambia hiyo kazi rais, nipe tu muda kidogo ndio iende vile sheria inasema, kwa sababu hata ningekuja singekuwa na titles. Hata sijakula Christmas mimi, takula leo mkiingia kwa shamba. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika, mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria, na makanyitwo ũgeni mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ mũmbunge wa Njoro nĩwe Charity Kathambi. The time has come because pia tulisema tufanye polepole, tufanye right. So mimi hakuna mtu amefurahi kama mimi, kwa sababu pia agenda yangu kubwa sana kama governor ni ku make sure mashamba yetu watu wamepata title deeds. Because kuna shida katika kaunti hii, watu wako kwa mashamba na hawana title deeds. Amemtupa waziri, amemtuma PS wake tukuje hapa kuhakikisha katika manifesto yetu ile ya UDA mambo ya kupewa titling, na si kupewa shamba, unapewa shamba na utapewa stakabadhi za kumiliki ile shamba. Sasa mumekaa hapa na mapresidenti wengi my friend, ma-CSS wengi walikuweko, lakini serikali ya William Ruto tumesimama na serikali ya Ruto iko hapa leo hii sababu yenu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũgũnda-inĩ wa Kisima Farm, Njoro, kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Atongoria mũng'ethanĩro nĩ marutĩte mũkana wa gwĩtia mĩrũrũngano ya mũingĩ guothe bũrũri-inĩ, wona maabitha a borithi arĩa makuruhanĩtio na ngero ya gũtharĩkĩra kanitha wa ACK mwena wotha ya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ maga gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Atongoria acio nĩ matamanirie mateta mao wabici-inĩ ya mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja, kũrĩa maugĩte mĩcemanio yao ĩkoretwo ĩkĩharaganio hingo ciothe, makĩmũria tacũkĩrie makinya mahiũ ma kĩwatho maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩkuruhanio na ciĩko icio. Na tũrĩa Sam Njũgũna aratarĩria, atongoria acio ningĩ nĩ matabanirie mĩcemanio ya mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa makomithirie thirikari na mwĩkĩre wayo wa maũndũ. Aende Singapore ama aende Sigoi? Atongoria mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro nĩ manĩrĩire mũkana wa ciumia igĩrĩ kũrĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ikorwo igĩtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ maabitha a borithi arĩa makoretwo magĩthararia mĩcemanio yao. Before we come back on the 16th, those members of that unit need to be arrested and disarmed and taken to court, and he must give that assurance. And we have said that if this situation continues after 16th. Makĩaria thutha wa gĩikaro na mũnene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja na ujumbe wake, ateti maugĩte nĩ gĩconoko maabitha a borithi gũthararagia magongona ma oro kiumia kũrĩ atongoria aya maranyitanĩra na mũingĩ. We want the National Police Service to get out of goonism, to get out of dirty political work, to go back to their mandate. And a special squad of police officers called Nairobi Sierra of 12 officers was dispatched to eliminate us in charge. We have told the IG this matter is not a normal engagement. Up to the 16th, we've given them, we shall call for mass action. Na thutha wa gĩikaro na mũnene wa borithi merekeirie mũcemanio wao thoko-inĩ ya Marigiti gũkũ Nairobi. Matinatigwo na thutha gũkĩrĩra ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga matirĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa President William Ruto, makĩria harĩ ciĩranĩro cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere na iria akoretwo akĩranĩra. Alisema atatuweka pesa kwa mfuko, akakuja kwa mfuko yetu ile kidogo tulikuwa nayo akatoa. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Wengine bado mpaka leo hajulikani kwenye wako. Kwa hivyo tumegundua Ruto ni dictator, ndio amesema juzi mwenyewe. No makinyĩrĩirie bata wa wĩigĩrĩrĩki wa atongoria othe athure, haha makĩranĩra gũkarehe mogarũrũku bũrũri-inĩ kũngĩkinyanĩria nĩ magathurwo ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte. Tunataka utawala wa sheria, sio wa kimabavu. Ile ambayo anaita affordable housing, hizo zote tutarudisha kwa makaunti na wananchi waregeshiwe pesa zao, kwa sababu ni wizi mtupu kabisa. Mĩcemanio ya ũmũthĩ ya atongoria mwahũ ũyũ ĩkĩguũria bĩnji ya ũteti wao mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere na ciĩgiĩ ũteti, atongoria mwahũ wa thirikari kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ marutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũkũ bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩgiĩ icera rĩake kaunti-inĩ ĩyo kiumia-inĩ gĩa gatatũ kĩa mweri ũkĩte wa ĩrĩ. Matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Susan Kihika, mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi na mũmbunge wa Naikuru ya irathĩro David Gĩkaria.
Atongoria acio maugĩte matigetĩkĩria Gachagua na aruna ake gũtabania mĩcemanio ya ũteti wa kũmenereria thirikari ya Kenya Kwanza ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo kuma kĩharo gĩa ũteti Gavana Susan Kĩhika akĩrugũria mbara nditũ igũrũ rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũtanyĩtwo kaunti-inĩ ĩno icera rĩa kĩũteti kiumia gĩa gatatũ mweri twerekeire. Mheshimiwa William Ruto, si mnaona venye ametushikilia Nakuru County? Ni mramenya he mũndũ roka ni mũiguĩte kana mũtiguĩte icio? Mimi namjua, nimeambiwa sana ati sijui nilisema. Nasema Nakuru County, anybody kutoka any corner of the country anaweza tembea, or they can come to Nakuru County na wakuje waongeleshe watu, sio? Ni sawa, lakini Nakuru County hakuna space ya fitina. Mĩario ya atongoria yayũkĩte ũrĩrĩ ibandĩko cia kũnyita Gachagua ũgeni kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru ithũkangĩtio kũrĩa irekĩrĩtwo. Ũyũ arĩ Gavana Susan Kĩhika na mũmbunge wa Njoro niwe Charity Kadhambi. Kama wewe unatoka kwenye unatoka kukuja kufitina watu hapa Nakuru, we don't have space for you. Lakini kama unakuja tu kusalimia watu na uuze sera zako, uko sawa. So our warning to you, no fitina, no ukabila, na hiyo madharau yako uache huko nje ya Nakuru. Hivyo tuweko, tuwetutam. Wametangaza wanaanzia Njoro constituency. Nataka niwapatie ujumbe wakiwa pale. Mukikuja na vyama vyenu vya masikio pate, zingine sijui zinaitwa mafia pate, mukae mukijua kwangu ni kwa amani. Atongoria mekwaragia hĩndĩ ya ũheani wa title deeds kũrĩ ethari ngũĩ makĩria ma 900. Minister wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome onake akĩrika gĩkabũ-inĩ gĩkĩ kũrumia mwoho wa mũng'ethanĩro. Tukatae siasa ile inakuja round. Hatuwezi kuangusha ile tuko nayo tukakibirie ile ambaye mtu anasema ataunda. Hii ya William ni sure bet. Tumeona Nyota program, si pesa imejaa huku. Jana alikuwa Kisii, hata yule mtu mwingine alionekana akililia pahali hapo kwa madizi. Najua Kisii kuna madizi mingi sana. Aya, inyue kila igote bao eki gyothine kiarere na nekere ukureka kirareka. Hii imeisha, hii imeenda, iliisha, imeenda na William hapa na ni next year, sio mbali. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Na rĩu tũmũrĩke riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi wa ndereti tũhwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku. Na itemi rĩrĩa kũgacĩrithia ũtongoria wa kĩama kĩa UDA, President William Ruto kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ erĩga gũthagania gĩikaro kĩa ajumbe a kĩama kĩu thingira-inĩ wa iregi. Na mamwe ma maũndũ marĩa maracirĩirwo na njĩra nene hĩndĩ ya kĩgomano kĩu nĩ kũmbwo kwa ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩguo kũimbaimbia kura cia president mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki Theuri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra thirikari yake ĩrĩ na mĩri ona thengia wa ũteti wa kĩrĩma gũcambicũra mĩthingi ya ũnyiti mbaru wake, mũtongoria wa bũrũri William Ruto akoretwo agĩthana na thiriti erũ arĩa megũtigĩrĩra nĩ yũkia itĩna rĩa kerĩ. We have agreed that this broad-based has worked. And it is said, if it is working, don't fix it. President akiuga arĩ na kĩrĩgĩrĩro ũnyitanĩri wa kĩama kĩa UDA na ODM nĩ ũkamũhotithia kũhotana gĩthurano gĩũkĩte na makĩria ma kura milioni 3. This election in Abuja, we want to win by a margin of between 2 and 3 million. Munini wake Kithure Kindiki akiuga wĩra ũrĩa thirikari ya President Ruto ĩrutĩire mũingĩ nĩ ũkamĩhotithia gũcoka. And I am convinced we will defend our scorecard in the next year's election. Senator wa Nyeri Engineer Wahome Matinga akiuga ũiguano gatagatĩ ka ODM na UDA nĩ ũkũhũthia ũteti wao kuona magakorwo magĩbatara kura nini gũtongoria rĩngĩ. Twarikia gĩthurano tũthiaga tũgũkagĩa na ngũĩ, gũkagĩa na demonstration, gũkagĩa na contestation ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩdestabilize one mĩrutĩre ya wĩra tu formation ya thirikari, na koguo tũkona atĩ UDA tũngĩhota kũnyitana na ODM irĩ ciama iria igĩrĩ nene mũno thĩinĩ wa Kenya nĩgetha kũgĩe na political stability. Tũkona ũndũ wa mbere nĩ atĩ ithurano tũgathiĩ 2027 igakorwo ciĩna thayũ. Hamwe na ũguo akiuga kĩoneki kĩao gĩa kũnyitana na ODM nĩ kuona methugunda mao nĩ mamwe ta waki wa nyũmba cia raithi, mabarabara, kũgacĩria ũgima wa mwĩrĩ na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Manifesto ĩrĩa yarĩ na Azimio na manifesto ĩrĩa yarĩ na Kenya Kwanza, ũngĩrora maũndũ marĩa mekĩrĩire ma nani nĩ mapillars iria maugaga ciothe ona korwo cietagwo marĩtwa tofauti. Nĩ kwarĩ na affordable housing, kwarĩ na universal health care, kwarĩ na kũnyihia garama ya bei ya mũtũrĩre, na maũndũ macio mothe no mo
UDA ikoretwo igitindika koguo ni ngona no akiri Alexander Mushangi agitariria uria wiguano uyu ugucenjia ndama cia kiuteti ndukuona siasa ikioya mwerekera ngurani tukiona riu icigo ngurani cia bururi icoka riu kuingira thiini wa uregani ta Mount Kenya ria mostly koragwo thiini wa thirikari ni magukorwo riu makioya riu manto ya uregani akiuga uiguano uyu ni ukweheria meciria ma hau kabere maria monanagia gitaru kia Nyanza ta gituraga mung'ethaniro handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri Njeta Theuri wa Mbogo. Ngatho cia mwanya Theuri wa Mbogo. Riboti ĩyo ya Theuri nĩyo tũkũmũrĩka na njĩra ndiku ĩgiĩ kĩgomano gĩa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio nĩ President William Ruto kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi. Na mamwe ma maũndũ marĩa marĩrĩirio na njĩra nene nĩ ũhoro ũcio ũgwetete hau kabere ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩgetha president akorwo akĩhota gũcokanĩria kura nyingĩ hihi iria igakĩmũteithia gũkĩiyũkia ũhotani wa itĩna rĩa kerĩ angĩkorwo nĩ akahotana. Na hĩndĩ ya kĩgomano kĩu harĩ na mĩario yaririo na president akiuga mabũrũri marĩa mahotanĩte kana magĩte na ũgacĩru mũnene nĩ mabũrũri marĩa makona madictator tũmĩario twarangirio ũguo na ũkĩona atongoria makĩhũra he mũno. But twenda kũrora hihi kĩama gĩkĩ kĩa UDA tondũ nĩkĩo gĩragĩathana rĩu ũrĩa kĩrarĩra ndama ciakĩo rĩ nĩ gĩkũhota gũgatoria kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩonania ũregani wa thirikari ĩno nĩ ũndũ wa ngarama igũrũ ya mũtũrĩre magoti maingĩ ũhoro wa andũ ta aruti a wĩra kũhinyĩrĩrĩka payslip igakundera gũkundera nĩ ũndũ wa kũrenga ngombia. Hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ kĩama kĩa UDA gĩkwarĩra nĩgetha gĩkahota kũiguithia andũ gĩthurwo rĩngĩ kana President William Ruto athurwo rĩngĩ ta ũrĩa andũ meyumĩrĩtie mwaka wa 2022. Hihi mĩtaratara ĩrĩa kĩrarĩra nĩ kũrehe umithio. Nĩtũkũmũrĩka ndeto ĩyo wega wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ atĩtĩrithĩtie bata wa kũninwo kaimana gwa ciĩko cia ungumania magoti-inĩ, akiuga ungumania nĩ ũtũmaga mũingĩ wage mwĩhoko harĩ njĩra cia gwetha kĩhoto. Akĩaria igoti-inĩ rĩa kĩbĩra gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gũkũngũĩra mũthĩ wa acirithania gũtindania na mũingĩ, nĩ orĩtie bamĩrĩ ciĩkĩrĩre kũgacĩrithia thayũ na gĩtĩo nĩguo kũhukia kaimana mbara cia kĩmũciĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akinyitanira na aikari a gĩcigo mbunge gĩa Kibra gũkũ Nairobi, mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ akomithitie maabitha a magoti arĩa maroya mahaki mũtugo ũrĩa augĩte nĩ ũraima a Kenya mwe kĩhoto. No one should be asked for a bribe here in this court because bribery is an offense in our law and there is no one who is employed to administer justice so that they can commit an offense of asking for a bribe. Rĩu Koome nĩ onanirie kũgirĩka gwake nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia haranio cia kĩmũciĩ, akĩenda bamĩrĩ gũtuithania ngũrani ciao na njĩra ya thayũ kũhĩtũkĩra ngathĩ cia ũtongoria wa matũra mbere ya gũkinya magoti-inĩ. Kwa nini bwana alianza hiyo vita na kupigana ngumi moja ndiye apigwe 10? So tuheshimiane na hiyo heshima ndiyo itatusaidia na itatusaidia sana hapa Kibra. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtuanĩri cira wa igoti rĩa Kibra Muktar Salat akĩenda mũingĩ kũhĩmbĩria mũtaratara wa gũtuithania cira na njĩra ya kwaranĩria, mũtaratara ũrĩa ũganĩtwo nĩ gũkinyanĩria kĩhoto na ihenya nja ya magoti. Mambo ya AJS inafaa, mambo ya familia especially. Huwezi kuja kama judge ama kadhi usikize kesi ya familia dispute. Tunapatianga fursa ya parties waende waongee, wapate fursa ya kusikizana na kuketi chini wasikizane vizuri. Ona waikari a gĩcigo mbunge gĩa Kibra nĩ magĩire na kanya ga kũruta mawoni mao. Daktari Mahmud Kibwe pia jaji mkuu aone kuna hizi cases nyingi sana civil ama magistrate anapokaa kwa station kakaa sana miaka 2 atolea iko mwingine kuwe na hiyo justice. Kwa majina naitwa Elsie Mwendwa. Mimi sheria ya koti mimi najuanga usipoatendi mara 3 ndio cash bill inaendanga. Na hii rest of warrant sijui rest of warrant ilitoka wapi, na mimi ni mara moja tu nimekosa kuattend kwa court. Mimi nikakuja nikakuta cash bill imeenda. Ado ni hamushi wotu ginotana Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe nĩ akomithĩtie gĩko kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira
taũni-inĩ ya Gatũndũ, kũrĩa aikari a Gatũndũ maronekanire magĩthara na irio cia ũteithio iria marareheirwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera gũkũ bũrũri-inĩ Salome Wairimu Biako. Na Kagombe augĩte kĩu nĩ gĩko gĩa thoni na gĩa kwagĩra aikari a Gatũndũ gĩtĩo, kũrĩa ahinyĩrĩirie Biako ahoe mũhera kũrĩ mũingĩ wa Gatũndũ, akiuga ndararĩ na mĩbango mĩkinyanĩru harĩ ũheani wa irio icio, na nĩkĩo gĩratũmire aconorithie athuri na atumia arĩa mareyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũcio. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha, nĩ ũhoro wĩna magigi, na nĩ ngwenda kuga mũtumia ũcio ũgwĩtwo Biako PS wa njera angĩkorwo ũguo nĩguo ekĩte andũ njera, akona oke gũkua andũ a Gatũndũ tarĩ andũ mohetwo njera. Andũ a Gatũndũ gũtirĩ mehia mekĩte, gũtirĩ igoti rĩmohete. Atumia acio mararĩ mĩciĩ kwao na athuri acio arameta nĩgetha oke ameke thoni cia mũthemba ũcio. Ningĩ ũria tu President William Ruto, tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ bata na andũ aitũ a Gatũndũ South, erute thoni na onanie gĩko na njĩra atuonie atĩ nĩma tiwe aratũmanĩte wĩra ũcio. Na rĩu nĩ thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 22, twambe tũingĩre matũũra-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mohoro kĩmurutio, tũmenye ũrĩa matũũra maitũ maregariũra. Mohoro kĩmurutio, tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungure Kajiado County, tuigue nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie. Ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ cithiĩte na mbere na kwandĩkithio mwena wa 46 Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Lakini kuna shida mahali fulani kutoka 46 kwenda mpaka pale kanisa la St. Joseph. Wakora wamekuwa wengi. Niko na rafiki yangu wa karibu sasa ameraswa hospitali. Alikatakatwa juzi akienda kuokoa bibi yake amekwama mahali. Tafadhali tuangalilie hiyo. Ĩndĩ mũingĩ naguo nĩ ũthiĩte na mbere na gũthingatwo rĩrĩa kwagĩa ciĩko ici cia wĩkinaĩ magĩkinyagia ceceni-inĩ ya borithi na kwandĩkithia nĩguo kũhotithia maobitha a borithi kũhota kũrũmĩrĩra na kinyi. Security starts with you. Ukiona makosa inatendeka, make sure you make a report to the police. Mimi naona hapa kwa mtandao mtu akisema pale ni mbaya, nilinyang'anywa handbag, lakini nikirudi kwa OB mimi sina ripoti yoyote. And kwa polisi tunasema a case which was not reported, we assume it never took place. Ndeto Kĩmurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Rĩu nĩ tũingĩre Kiambu County, twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Kũringana na Mary Kamau na ũrĩa nĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira manini igoti-inĩ rĩa Thika, nĩ atĩ mwaka mũhetũku marakorirwo mathikĩrĩria na gũtuithania macira 3,500, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria mũhatĩkano wa macira magoti-inĩ. Thikagĩria macira ma mbeca cia thĩ wa mirioni 1, tũrarĩ na macira about 3,500 na nĩ tũrĩkĩtie macira mau. Ti mothe matirĩ marareka, no tũrang'ang'ana kũmanina. Mũingĩ hamwe na onjoria arĩa me taũni-inĩ ya Thika na matũũra marĩa marigicĩirie makĩũrio onao gũtwara macira mao manini igoti-inĩ rĩrĩ na nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ mathikĩrĩrio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. No kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩanjĩrĩirio nĩ igoti ritũ nĩ the judiciary, nĩ tuonete umithio tondũ nĩ tuonete andũ nĩ mageretie gũka magatũ approach na nĩ tũhotete gũka representation njega kũrĩ clients aitũ. Raia moke meyarie mathĩna marĩa kana ihingo iria makoragwo menacio macira-inĩ mao. Ici nĩ Ndeto Kĩmurutio, Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Avuthiria barabara ya kuma mwena wa Makutano gũthiĩ Mũtithi, Ngurubani, PI gũthiĩ nginyagia mwena wa Embu nĩ mugĩte barabara ĩno ĩngĩthondekwo ta ũrĩa thirikari irakorerwo ĩkiuga no ĩkorwo ũrĩ ũteithio mũnene. Ũndũ ũcio wa barabara ĩno gũtuĩka dual carriage no tũgũkenerera mũno tondũ ũngĩbara accident iria cionekaga kuma Makutano nginyagia Embu, Makutano mamwe nginyagia Embu, ndakwĩra gũkorwo na accident nyingĩ mũno. Barabara ngari ciothe icokaga barabara ici. Barabara ĩngĩtuĩka dual carriage ona no tũkene mũno mbona mũrĩithi tondũ ona nginya ũnyivu wa njamu no ũthirathire kuma aba gũthiĩ Meru. Nĩ ugĩte barabara ĩno nĩ ĩkoretwo na mĩtino mĩingĩ o hamwe na gũkorwo ngari na mabatĩkano na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ona accident iria cihanĩkaga thĩinĩ wa barabara ĩno kuma Makutano gũthiĩ nginya Meru ikoragwo nyingĩ nĩ ũndũ wa mũsukumano wa ngari tondũ barabara ĩno nĩ ingĩbirie ngari mũno. Hwaĩ-inĩ ĩkoragwo ĩbana tarĩ Nairobi, ona no wĩcirie nĩ ka Nairobi ĩthamire yoka area ĩno.
ngiribotera ndeto kimurutio kuma barabara-ini no ya moya guthi mwena wa Embu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Aya, karibu sana tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio nĩ kĩama kĩa UDA. Na kĩgomano kĩu kĩratabanirio thingira-inĩ wa iregi, na nĩ tũronire nginya ambunge amwe arĩa marakĩrathũkire kuma mwena wa mũng'ethanĩro maraingĩra maracoka thirikari-inĩ, tũtoĩ kana nĩ kuma maumĩte kana nĩ kũhandwo mahandĩtwo mwena wa mũng'ethanĩro matuĩke athigani. Nĩ tũramonire kũu kĩgomano-inĩ kĩu. Kaũndũ kangĩ ningĩ kararehire ndũgamano nĩ kuonekana kĩgomano-inĩ kĩu kwa mũndũ gwĩtwo Isaac Ruto, na no mũikarĩri gĩtĩ wa Judicial Service Commission. Kũrorio angĩkorwo nĩ egwĩkinyia kũu ekĩrĩte matonyo ma kĩama na JSC ndĩgĩkoragwo political-rĩ. Arenda kuonania atĩa? Haya, no macio timo matũrehe haha. Mũthĩ twenda kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa NDC kĩa NGC, National Governing Council ya kĩama kĩa UDA, na ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgũ-shape ũteti wa bũrũri gũthiĩ na mbere. Na hamwe na maũndũ marĩa mararĩrĩirio nĩ ũhoro wĩgiĩ ithurano cia grassroots kana cia matũũra-inĩ iria ciĩrĩga gũtabanio nĩ kĩama kĩa UDA matũũra-inĩ, na president arauga kũndũ kũrĩa gũtarĩ na turnout njega ithurano icio icokerwo. Haya, nĩ kũrarĩrĩirio maũndũ marĩa kĩama kana thirikari ya Kenya Kwanza ĩhotete gũkinyanĩria nginyagia rĩu mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie kana yaiyũkirie ũtongoria wa bũrũri ũyũ. No kaũndũ karĩa mũno kararĩrĩirio na njĩra ndiku nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana gwa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM nĩgetha ciĩkĩre ũritũ. Ũririkane kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA cirĩ thirikari-inĩ as we speak, thirikari iretwo broad based kana thirikari nyandandũku. Na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩire na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, President William Ruto nĩ atambũrũkirie guoko akĩhoya ũteithio kuma kũrĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. Na hĩndĩ ĩrĩa maikarire thĩ na makĩiguana nĩguo mathondekire broad based government. Mamĩthondekire atĩa? Gwatuĩkire kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũhe President William Ruto ataaramu arĩa megwĩteithia kũgacĩrithia thirikari. Ndiũĩ kana we nĩ wonete kuma hĩndĩ ĩrĩa ataaramu acio in quote maingĩrire thirikari-inĩ kana nĩ wonete kũgacĩra oro guothe gwa thirikari. Ataaramu aya nĩ arĩkũ? Ataaramu aya nĩ mũndũ ta Ali Hassan Joho ũrĩa waheirwo gĩturwa kĩa minister wa ũtonga wa maĩ-inĩ na wenji wa mahiga ma goro. Minister ũngĩ nĩ Wycliffe Oparanya ũrĩa nake waheirwo gĩturwa kĩa thothaitĩ na biacara nini. John Bandi nake akĩheo gĩturwa kĩa minister wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ. Opiyo Wandayi akĩheo gĩturwa kĩa minister wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Na harĩ mũtumia ũngĩ wa nakũrĩa Turkana ndimenya kana aheirwo gĩturwa kĩa East Africans kĩndũ ta kĩu ũguo. Na gũtuĩkagwo na mũndũ gwĩtwo Attorney General aumire mwena ũcio. Hihi thirikari ĩno ya broad based nĩ ĩkoretwo ĩkĩrahĩra maũndũ marĩa ĩkinyanĩirie ĩkiuga. Nowe ndiũĩ kana nĩ wonete kana nĩ kũgĩte na mogarũrũku. Yes, mbeũ njĩthĩ nĩ mahorerire, nĩ matigire fujo, na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, na makĩmenya mekũrũa mbara ciao na njĩra ĩngĩ no ti kũng'ethanĩra na thirikari, nĩ tondũ nĩ makuire aingĩ mũno, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona andũ makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũraga mbeũ njĩthĩ kiundutho. Andũ marũrũnganaga matarĩ na matharaita,
andũ marũrũnganaga matarĩ na ũru o tiga kũhinyĩrĩria mwathanĩre mwega. Na kuma hĩndĩ ĩyo kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA ciambĩrĩria thabarĩ hau cikoretwo igĩthiĩ na mbere, na hĩndĩ ĩno mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ahurũka, nĩ kwahikirwo mũno na brother yake ũrĩa mũkũrũ Oburu Oginga agĩkĩigĩrĩrwo thũmbĩ agĩtuĩke mũtongoria wa kĩama kĩu. Na thaa ici tũraria nĩ tuonete kĩama kĩa ODM gĩkoretwo kĩahokanĩte maita merĩ. Kũrĩ na mwahũ ũrĩa ũraigua cama wa thirikari kana ũrĩa ũrakĩrĩa kuma kũrĩa thirikari-inĩ, tondũ thirikari-inĩ ndũngĩingĩra thirikari-inĩ ũcoke mĩromo yaku ĩikara ĩ mĩhunyũku. Nĩ mararĩa kũrĩa o wega biũ, nĩ maretumberia wega. Na kũrĩ na mwahũ ũngĩ ũrĩa ũratongoria nĩ Secretary General Edwin Sifuna na atongoria angĩ ta governor wa Siaya James Orengo, atongoria angĩ ta Babu Owino, Caleb Amisi, Godfrey Ototsi. Acio mwahũ ũcio ndũraiguana na mwahũ ũrĩa ũratongorio nĩ Oburu Oginga, mwena ũngĩ na Simba Arati, Gladys Wanga na acio angĩ othe. No rĩu rĩ, nĩgetha kũnina njatũkano ici rĩ, thirikari ĩrageria kũgucia mwena ũyũ tondũ nĩguo ĩroneka nĩguo mũhũthũ mũno ũyũ ũratongorio nĩ Oburu Oginga, nĩgetha maiguithanĩrie kĩndũ gĩtagwo pre-election pact, makinyanĩrie kana mathondeke pre-election alliance kana coalition, nĩgetha kura iria cia kũrĩa mwena wa Nyanza cikahota gũcoka gĩkabũ-inĩ gĩa President William Ruto. Na nĩ mathabu mega. Haya, wara mwena ũyũ ũngĩ naguo rĩ, Asifuna na Aruna ake marauga aca. Baba atigire auga kĩama kĩa ODM no nginya gĩkarũgamie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa President 2027. No naguo mwahũ ũngĩ ũrauga aca, ithuĩ twatigirwo thĩinĩ wa the broad based government nĩ Baba Raila Odinga na tũgũthiĩ na mbere na gũikara kuo nginyagia 2027. No ruo na mbere ya 2027 niyo ikinyĩte nĩ mambĩtie gũbanga beyond 2027, na nĩkĩo ũraigua National Governing Council ya kĩama kĩa UDA nĩ ĩraheire President William Ruto ũrĩa nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa UDA rũtha rwa gũtabania mĩario na kĩama kĩa ODM nĩgetha mathondeke ngwatanĩro makahota kũingĩra ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte marĩ hamwe. Haya, kono ka analysis kanini ka maũndũ marĩa tũgũkĩ-expect na marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Ndĩrenda nyambe thome ndũmĩrĩri ciaku nini nĩgetha njigue nawe hihi muonere waku wa maũndũ ũhana atĩa. Haya, Mark Mwangi kuma Mĩkũyũ ya Njora ka Mahũha Mũrang'a arauga Wanjiku arenda ahingĩrio maũndũ marĩa thirikari yerĩire mũingĩ gũkĩra gũtinda tũkĩrwo maũndũ matarahinga. Mora Manchester wa Mountain View ucio nake yo ngwĩciria ndikana yo mũthĩ. Niĩ ndirĩ na ma atĩ kĩgomano kĩu UDA na ODM atĩ maraumanĩte atĩ nĩ kĩngĩhota kũgarũra a Kenya harĩa marĩ. Ucio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco arauga ndareciria atĩ ngwatanĩro ĩno ya UDA na ODM ĩno ĩrarugwo atĩ nĩ ĩkagarũra muonere wa a Kenya wa maũndũ. Gũtirĩ kũndũ UDA ĩgathiĩ tondũ nĩ yathũkirie ũtongoria wayo o gatene. Ucio nĩ Ng'ash kuma Kimende Junction. Ati mimi ni one term yangu kura hakuna kuiba, yule ataiba atapotea macho. Ni mimi Mugendi kutoka Mbere South. Haya, UDA ni maremirwo ati imebakisha kuzikwa na haya ndona njĩra rĩtwa rĩa kuiga no rauga kĩama kĩa UDA nĩ gĩthirĩte mũcamo na thaha wakĩo atĩ rĩu gĩetereire kũhurũkio. Haya, nĩtũkuona tondũ naguo mwena ũrĩa ũngĩ mwena wa mũng'ethanĩro nao mangĩa kwĩbanga. No igire President William Ruto araugire this time round arenda makahota mũng'ethanĩro na margin ya gatagatĩ ka kura milioni 2 na kura milioni 3. Na icio nĩ kura nyingĩ mũno, icio nĩ kura nyingĩ mũno. Ũguo mũng'ethanĩro ũngĩ agwĩbanga naguo tũgũcoka o harĩa twarĩ. Kendore ndũmĩrĩri ingĩ cigũkũ ũguo kũgera SMS ici cia kawaru kidogo. Haya, atĩ mũmemerekie na mũini ithe wa Waithĩra kĩgomano kĩa MPs kĩrĩa kĩrĩga
Naivasha kuga 56% kia gicunjĩ gĩa 56 harĩ igana kia MPs aria mari bunge-inĩ ya 13 matigacoka te aingĩ nĩ maingĩrĩtie heho. Aya kethome ndũmĩrĩri ĩngĩ. John Mũthoga wa nyina wa Thũkuma kĩa Mathari Gĩthumu, ciama icio cierĩ cingĩoya wathani Mũgĩkũyũ nĩ ikĩonja na no marahũrana enyewe. Mũgĩkũyũ arahũthĩrwo ta ndaraca. Haya tukũrana ivyo haya kĩrĩa kĩratũma President William Ruto agĩe na ngwatanĩro na kĩama kĩa ODM nĩ tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene bũrũri-inĩ, ningĩ nĩkĩo gĩtongoragia maandamano na makainainia bũrũri wothe. Ũcio nĩ njamba wa makutano. Haya ũguo President William Ruto nĩabangĩte kandi ciake wega, tũtiĩ naguo mwena wa Munyoro nao mebangĩte atĩa andũ ta Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karũa, acio othe tũtiĩ nao mebangĩte atĩa, no twetereire kuona tondũ na tũtikĩũĩ nũ makarũgamia. Ũguo mwaga gwĩbanga nĩ mũkarũtũnga. Nenda tũthiĩ kũrĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna kũrĩa mwena wa Sachangwan Moro, nigetha atũrehere mũingĩ wa mwena ũcio. Ndakwĩra thikũ ici nĩ ngenagio mũno nĩ Akenya nĩ tondũ nĩmataũkĩirwo mũno nĩ maũndũ megiĩ ũteti na maũndũ megiĩ na current affairs na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ndũngĩhenia Kenya nĩ mohegire, na nĩgwenda tũthikĩrĩrie andũ acio tondũ nĩ njũĩ maita maingĩ rĩrĩa twĩna topic ciĩgiĩ maũndũ matiganĩte cia ũthii wa na mbere, gĩthomo, nĩ maheanaga mawoni ũraigua nĩma andũ acio nĩ makinyanĩire, ona tigane harĩa matangĩheo mweke wa ũtongoria, korwo nĩo marĩ ũtongoria-inĩ no matongorie na njĩra njega. Kim tũrehere aikari acio nĩgetha tũigue hihi mawoni mao na marona hihi ũteti ũyũ gũthiĩ atĩa rĩrĩa twerekeire ithurano cia next year. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithera na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Sachangwan gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka ũteti na mũno makĩria wa ciama na ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, na itegũthiĩ mũno ngwenda gũkorwo ngĩnyitanĩra na arĩa tũkwaranĩria nao. Karibuni sana, ĩno nĩ tabarĩra ya ũtaũku Inoro FM, korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM no mwĩre kũrĩa umĩte. Kĩthengio mũno Bwana Joel, niĩ njĩtagwo John Ndirangwa wa Cira kana wa Kahindo, niĩ nyumĩte Sachangwan itũra rĩtagwo rĩa Mũkinyai. Mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Isaac Kimemia Mũcerũ, nyumĩte Moro itũra rĩa Mũkinyai. Mũrega athikĩrĩria, harĩtwo nĩ Peter Waweru wa Kabũi kuma Sachangwan Mũkinyai-inĩ kuo mũciĩ. Nĩ ngatho, na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi kũringana na mawoni manyu mũrona rĩera rĩa kĩũteti rĩtariĩ atĩa? Maũndũ nĩ marathiĩ wega? Maũndũ matirathiĩ wega ona hanini, nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ gũcenjetie mũno mwĩkĩre wa maũndũ. Mbara nĩ ciraumĩra ciama gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, ũkona mũndũ nĩ athire mũcemanio-inĩ, mbara nĩ ciumĩrire, na ũndũ ũcio ithuĩ ta ikari ndũratũkenia ona hanini. Niĩ hakwa kũrĩa ndĩrona ũteti nĩ ũnyitĩte njĩra ĩtarĩ njega, tondũ we watuĩka wĩ mwena wa mũng'ethanĩro, waiga nĩ mũcemanio ũrenda kwarĩria andũ, rĩu wakorwo nĩ mbara nĩ mbĩtĩka, ũguo maũndũ mau tũkona ũteti ndũratũtwara na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũteti ũrĩa wĩkuo mahinda maya nĩ mũritũ, tondũ kwanza mũndũ ũraria lugha itũ ũcio ndarendeka akĩiguĩka akĩaria ũndũ wothe, nĩ arahũrwo mũno. Rĩu koguo ũteti ũrĩa wĩkuo rĩ nĩ ta wa ũkabira kũringana na thirikari ĩrĩa twĩnayo. Nĩ ngatho, na nĩ tũronire President William Ruto athana ithurano iria cirega gũtabanio cia kĩama kĩa UDA, agĩathana icokerwo, kuona gũtiaumĩrire andũ matieyumĩririe, na kĩama gĩkĩ kĩa UDA no kĩo gĩatongoririe mwaka wa 2022 harĩa andũ aingĩ maumĩrire gũthura kĩama kĩu. Hihi rĩ mũrona tarĩ kĩ gĩkĩ gĩcenjetie gĩgatũma ona mũingĩ ũkaga kwĩyumĩria na ũkahana raihĩrĩria kĩama gĩkĩ? Kĩtuge ũhoro wa ithurano icio ciekirwo gũtiamenyekire, ona gũtirĩ tũrani twaingĩrire ground-inĩ, nĩ kuonania ngoro nĩ yumĩte thĩinĩ wa kĩama kĩu, ngoro ya andũ, nĩ tondũ ũtongoria ũrĩa wĩho ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, koguo ũndũ ũcio andũ makaweheria ngoro-inĩ, na ona gwacokerwo tũtiũĩ no macenjirie wĩmũkĩre wa maũndũ. Kũringana na harĩa ũteti ũkinyĩte bũrũri, andũ nĩ makuĩte ngoro. Rĩu ũkona rĩu ona waumĩra rĩ, mũgũthiĩ kũrĩa kumĩre burugu, ũkona rĩu andũ othe gũtirĩ mũndũ ũrenda kwĩyumĩria gũthiĩ gũikia kura. Ningĩ rĩ
ta guku gwitu mohoro ri gutire ona tutiamenyire ithano ici kuria ciabangagirwo. Nĩ ngatho. Na hihi rĩ nĩtuonire kĩama kĩa ODM na kĩa UDA cianyitanĩra na no irathiĩ na mbere gũkĩmatia ndũgũ nĩ ũndũ wa gũgakĩnyitana ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte, na nĩtuonire ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM agĩkĩneana atongoria kĩama kĩu arĩa akiugaga nĩ expert agũgĩteithĩrĩria thirikari ya William Ruto. Nĩ mũrona ta kwĩna ũgarũrũku na ta atongoria macenjetie mwĩkĩro wa maũndũ thirikari-inĩ? Hatirĩ ũndũ ũcenjetie ona ũmwe. Kũnyitana ODM na UDA ũcio no party ya siasa, no hatirĩ ũndũ ũcenjetie o wothe. Niĩ ndĩrona nĩ gũthũka gwathũkire makĩria tondũ tũgĩthiĩ UDA twathiaga na ngoro ĩmwe atĩ nĩ tũkũruta wĩra na twari na ma expert maitũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra kũu, tũkĩona nĩ meherio makĩrehe arĩa matũhũraga magĩũka nao magĩthũkia makĩria. Koguo twenda kwĩra president witũ nĩ gũthũkia athũkire makĩria handũ ha kwagĩria na agĩtũma nginya ngoro citũ cimũraihĩrĩrie. Mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte president nĩ akagomana na atongoria arĩa marakĩenda kũhũranĩra iturwa citiganĩte na kĩama kĩa UDA na akagomana nao State House. Hihi nĩ mũrona thingira wa iregi ũcenjetie na ũgakorwo nĩ ũrekĩrwo siasa mũno? Thingira wa iregi ũtuĩkĩte nĩkĩo gĩtumĩro kĩa siasa. Ndema ciothe nĩkuo irarĩrwo, maũndũ marĩa mothe moru nĩkuo mararĩrwo. Rĩu ũguo tũtirĩ na mwĩhoko naku. Mahinda ma tene tondũ nĩ ngoretwo ndĩkuo thĩinĩ wa president othe arĩa makoretwo mekuo, tũtirĩ tuona kĩũndũ ta gĩkĩ gĩgĩkĩka atĩ wanasiasa mathiũka mũcemanio marekera kũrĩa State House. Tene gwĩtanagwo Nyayo Stadium, Kasarani, iwanja-inĩ nĩgetha mũgathiĩ kuna delegate ciaku mũgacemania kũu. No ũmũthĩ ũyũ tũkinyĩte atĩ ndeto yothe ĩgĩkwo nĩ president aretana kũrĩa State House, na nĩ ũru mũno tondũ nĩ kwagithia nyũmba ĩyo gĩtĩo, na nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya bata mũno. Ĩtagwo thingira wa iregi na nĩ thingira warĩ wa bata mũno. Nĩ ngatho. Jeff Muga wa Waithera, acio nĩ aikari a gũkũ mwena wa Sachangwan na nĩ makĩheana ona mawoni mao na ũrĩa ona mwĩgariũrĩre wa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Nĩ ngatho cia mwanya Kim Jo, na o ta ũrĩa ngũgwetete mũingĩ wa thikũ ici nĩ ũkoragwo ũkĩhinya maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, na tondũ wa gũthikagĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe mũgĩ nĩ mũtare ona makamenya gũgĩthĩa maũndũ na makahinya. Bruno kuma kũrĩa Ngoigwa Thika arauga tuko pamoja sana. ODM na UDA ona manyitane hatirĩ ũndũ mangĩkĩra a Kenya, no kwĩrũmbũiya o ene. UDA nĩ gũte ũcio nĩ Kizangila kedorege. Haya, harĩ na ndũmĩrĩri ingĩ mũthĩ ndioya thimũ nĩkĩo na ngĩrora kĩrĩa ndũmĩrĩri makĩria. Hiyo kigomano haina haja, ni kujipenda na kushughulikia tumbo zao. UDA na ODM aziendi mbali, hiyo harusi haifanyiki. Ucio ndanajĩra rĩtwa rĩake. Tuthomera ihenya wa mũira tuthiĩte gwĩ Sam Njũgũna atũrehere mũtaaramu kana mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Sisi tuko DCP Skiza Ground, hizo zingine ni drama. Ni Mama Kawira kutoka Nyeri. Turathoma ciothe. Grace Tuku atongoria maumaga kwĩ Ngai. Haiwezekani UDA na ODM ikuwe pamoja, labda Ruto aende Singapore akiwa solo. Ni David Wachira kuma Makoyo. Ucio ti ũndũ mũnene, kura ciena mũingĩ nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ Mĩrĩ wa Kanyajara. Basharia wa Mũrĩithi kutoka Kutus, haitawezekana hata President Ruto afanye aje, lakini timu Gachagua iko sawa. Na akajira ati nisikose kusoma hiyo. Haya, huna kerori President Ruto atatupeleka wapi? Ndanajira rĩtwa rĩake. Jeff kĩgomano kĩu niĩ ndiũĩ kĩraragĩrĩria ndũĩ njĩtagwo Kariuki Mũcobe. Na kĩo arauga atĩ reke gĩkũũ kĩrumio biũ kĩrumanie biũ, na maikio nja tondũ ĩyo nĩ haro ya kwĩreherera. Haya, icio nĩ imwe cia ndũmĩrĩri iria ũtũmĩte na ndauga ndinacicunga nĩgetha ũigue mawoni maku na andũ ona maigue andũ nĩ atĩa marauga na nĩ atĩa marona maũndũ. Ndagĩka na ihenya tondũ twĩna ndagĩka cigana ona haha, nĩ ngũrĩa ndagĩka 2 cia ribarire. Tuthiĩ gwĩ Sam Njũgũna. Sam Njũgũna tũrehere mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti nake tũteithie kũrora ndeto ĩyo na njĩra njega ya kĩũteti. Karibu sana.
Hwaini mwega Jeff Muga wa Waithera ni mutogu wa atariria thina wa ikireka riri ya keriri ya tabarira ya utauku hwaini uyu umuthi turagethi na mbere na gukimurika mwegariurire wa uteti na imwe kwa imwe gukorwo gikinyitanira na Njugu na Mwangi. Hu ni muthathauri wa maundu ma kiuteti kuma gicigo-ini bunge kia Makandara guku mucii wa Nairobi. Na karibu sana bwana Njugu na guku wa ceceni Inoro FM. Na tugikiambiriria ndereti turi mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni akionekanite gukiruguria mito yake ya gugatetera giturwa kiria gikinyitiriire kwa ihinda riri ithurano-ini cia mwaka ukite. Mitaratara imwe aragikiambika kana agikiambikite ni kwambika miario gatagati-ini ga kiama giake kia UDA na kiama kia ODM. Hihi no urona tarathingiriria miario ino na njira nene? Relationship ya kiama kia UDA na kiama kia ODM ni relationship iria twitaga na githungu symbiotic, ati gutire mwena utarabatara uria ungi. Tondu ungirora President William Ruto kura iri nyingi onete mwaka wa 2022 cioimite gicigo gia Kirima, na ni kuronania wega muno ati going forward towards 2027 kura icio cia Kirima President William Ruto no age gucihoka muno, na koguo urata wake gutuma Ndugu na ODM ni undu wa bata muno ni tondu wa kugeria ku replace kura icio iria cingiura iria cioimite mwena wa Kirima. Nayo ODM on the other hand, andu acio uhoro wa mani ati party leader wao thutha wake kwehera muhuro wa irio ni matigirwo mahana orphans, mahana ta orphans, political orphans. No nginyagia methe wigitio thiini wa President William Ruto, na koguo oeri both ODM na UDA gutiri utarabatara uri ungi. Naguo mwahumwa wa atongoria kiama-ini giki kia ODM makoretwo magithingiriria no nginyagia magathukirwo giturwa kia munini wa president kungikinyaniria ni makanyita mbaru President William Ruto ithurano-ini icio cia mweri wa kanana mwaka ukite. Hihi ri kaundu gaka gegutiga ha mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki munini wa president wa ihinda riri na uria umite gitaro-ini kia Mount Kenya? Tugaga politics is all about interests, na koguo ODM no nginyagia eheane condition ya kuga ati giti kiria kinene muno weheritie kia president kiria mangiheo ni ngwataniro yao na UDA no giti kia running mate, na njira ya kudeliver giti kia Mbeere North kiroka kwi UDA. Na koguo ndireciria mundu uria na wina ihinda iritu muno haha ni President William Ruto uria urabatara ku balance interest ciake. Ni arabatara gukenia andu a ODM fraternity nigetha ahote kuona kura cia Nyanza na regions iringi cia ODM, but at the same time ndangiriski kurus kura cia andu aria especially twitaga a Mount Kenya West. Tugithi na mbere ri mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni akoretwo agigitungitio igutha thutha wa atongoria mwe aria maramunyitaga mbaru gukorwo maniriire guthenga kuma mwahu-ini wake kana kiama-ini kiu giake na makahunduka kiama-ini kiria mathurirwo nakio kia UDA. Hihi itacuki ria atongoria cio ri rirahutia atia itacuki ria mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua guthi na mbere gutigirira ati ni atuika koigi wa gitaro gia Mount Kenya mbere ya ithurano cia mwaka ukite? Ti kaundu kega muno hari mheshimiwa Rigathi Gachagua kuona andu makidefect kuma mwena wake magacoka mwena uria ungi wa William Ruto, tondu tugaga politics is about perception, na ni wega tumenye githurano twi kuraihu muno kungithie na kamutindo kau kandu kuma mwena wa Gachagua magithia mwena wa Ruto, na tondu maroima na a very damaging image makonania Rigathi wa Gachagua ari mundu wina mbica kwihoka mheshimiwa Rigathi. Muthia makiria ehi naguo mwahu uyu uragigitwo United Opposition ufatie gwika atia gutigirira ati ni magia na muhuraniri umwe wa giturwa kia president eno uria magakinyita mbaru, na ni urona ta mangikorwo na kanya ga gugatigirira ati ni magaikia ja President William Ruto? Angikorwo United Opposition mari serious na kweheria William Ruto githiini, no nginyagia nao metekire kwenji package na njira ya kuonania ati ni andu mena urumwe, no nginyagia ma play team spirit, no nginyagia monania ati nao mena utongoria thiini wao, tondu a Kenya tha ici matire na bata muno na kuigua ng'ano. Kiria mena bata muno ni ati ni marenda kuona mundu ungihota kumove bururi uyu kuma hari uri uthie the next level. Ma make sure onao ni ma up their game, matuike andu mena energy, no ti andu a hindi ciothe o kwaragiria ma TV-ini na ma radio. No nginyagia magie na energy njeru ya kumagara na guthi kumiti andu. Tutanarikia ndereti turi nduge kiugo giaku kia muthia. Ni ngwenda kuria andu aitu thiini wa bururi wa Kenya handu ya ruma twitikire guthurima andu aria turathura githurano giki gia 2027, tondu ni twa struggle muno miaka eno etano, tondu wa gukoraga turathura andu na njira ya kurora minyonyo ya gisiasa na uria mundu arashauti muno, no tugekora kuri andu aria angi mathurire atongoria mena cioneki njega na andu serious ni marathi na mbere. Ni ngatho Jeff Muga wa Waithera no agikiigwa ucio ni muthuriti Njugu na Mwangi, na no agikiigwa muonere wake wa kiuteti mwahu-ini wa mung'ethaniro oro ndumwe na mwahu-ini wa thirikari. Nie ndie na mangi no kundura mwaro mwena wake wa studio na handu-ini ha Inoro FM kuma Makandara guku mucii wa Nairobi.
niĩ njĩtagwo Sam Njuguna Jeff. Thengiũ mũno Sam Njuguna, na mũthuri ũcio nĩ athathaũra ũteti ũcio wega, na ndikuongerera ona niĩ tondũ nĩ mathaa mene. Njokie ngatho kwĩ Joel Kimani wa Njuguna na Theuri wa Mbogo nĩ ũndũ wa itemi rĩanyu harĩ gũtigĩra tabarĩra ũtaũku nĩ yakinyanĩra. Ngatho ingĩ nĩ kũrĩ producer wakwa mũruna wakwa Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa, amu nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũkuonana ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũga.